Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Waiga nĩ wĩharĩirie kũrĩa rwĩmbo kana nyambe njarangie haha ndeto ciakwa 2-3-4-5-6-7 kana twambe tũingĩre na rũrũ. Eke twambe tũigue ngita icio we. Koina gothere roke mondore na dutwe koinera yugo nore na moke kombanerio nake roto koina gothere roke mondore na dutwe koinera yugo nore na moke kombanerio nake roto koina gothere roke mondore na dutwe koinera yugo nore na moke kombanerio nake Kaguka Akedio Martini ena Ibasha Reporta roro nerwa makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Reporta roro nerwa makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Reporta roro nerwa makinya wainia dina wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Etwa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kenywa iga keina nyikita murogi Etwa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kenywa iga keina nyikita murogi Etwa koina ewe mwari uyu menya gote kinya tanya kenywa iga keina nyikita murogi Etwa koina e mwana kyoyo otige koina madago thaitha mundu ni obagirwo mukana maitho Etwa koina e mwana kyoyo otige koina madago thaitha mundu ni obagirwo mukana maitho Etwa koina mwana kyoyo otige koina madago thaitha mundu ni obagirwo mukana maitho Moshu Geithie wa Mugunyi muthuri wa kiama na kegoci indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo gwa kwanja na tutire arika na tutioine kwarerio kangirira kare wandaga itimo gwa kwanja na tutire arika na tutioine indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo gwa kwanja na tutire arika na tutioine Indere tonagerima waturi ne kyoko igwa gegano boikia migwe na vyakaine dire ndaga muthizo Indere tonagerima waturi ne kyoko igwa gegano boikia migwe na vyakaine dire ndaga muthizo Indere tonagerima waturi ne kyoko igwa gegano boikia migwe na vyakaine dire ndaga muthizo Enenie ndadugumire Nairobi are biothe magitwarwo ni kigu na mitoka yothe gikirwo ceni Enenie ndadugumire Nairobi are biothe magitwarwo ni kigu na mitoka yothe gikirwo ceni Enenie ndadugumire Nairobi are biothe magitwarwo ni kigu na mitoka yothe gikirwo ceni Egoruga gimokogwa ni uguthie ndaruga nyamokogwa ni ukurara kai nyame twikite muringiti Goruga gimokoiga ni uguthie ndaruga nyamokoiga ni ukurara kai nyame twikite muringiti Egoruga Ukoiga ni uguthie ndaruga nyama Ukoiga ni ukurara kai nyame twikite muringiti Emoka wa mwathi aingaga rige na kuguru etereire
Kegumo kio kia inge na konji Mukawa mwathi ahikaga Tige na kũgũrũ etereire Kĩgurumo kĩo kĩahinge na konji Mukawa mwathi ahikaga Tige na kũgũrũ etereire Kĩgurumo kĩo kĩahinge na konji Orando meire Mukaguo nĩkĩ okiana ndũre thirĩ witũ nawe kabongia ndũmĩire kĩgĩaku Orando meire Mukaguo nĩkĩ okiana ndũre thirĩ witũ nawe kabongia ndũmĩire kĩgĩaku Orando meire Mukaguo nĩkĩ okiana ndũre thirĩ witũ nawe kabongia ndũmĩire kĩgĩaku Kanjora thuo Yohara Jubilee Kajero iro mono Enado akarangatha Nyandaro hando yaruma Ena makigeitheke muno ngiwe maikaraga guku mitambo-ini ino ya ceceni akuhi nawe Inooro FM ona no mararigwo Nyandarua ri ai no tukiage kaundu kangi tungikorwo tukiuga na nie ngaiga atia acio andu a Nyandarua kuo tena kuma kuria itura ria Karau maraiga toheho tui twi kaundu kangi Chambanio nega ke murachambania Chambanio nega ke murachambania Utiri ureaga kuongekana kahoya toro tutigithio juju Waona umeranda akireguo shu Uitare kengoerage Oni nene uitare kengoerage Biri biri Oreano neto chia juju Tachia mutwaro nero Waona umeranda ona ndimilo kingoria rakiuga mundu ahuna ndahumbire nda kari kigiki ai shu Ngoko nare munyaka wake Ono nare chibuzi munyaka wake Ono nare nyweria na mocho cia kariako Muchiono munyaka wake Waona umeranda ai nie ndikometwo ngura njira tumete John Tesizi boy atege Chambanio ni giake tu mimi sisemi hiyo nayo shu Utiri ndo tangionekana garuruke Onore akomie mete-ine meara uko Noe mechiria makengoro ciothe itiganaine ngirabu yake nĩ njore Waona umeranda akireguo Sergeant Mwaura wa Gaithori okura mwena wa Nakuru County Headquarters wa mundu ahuna ni ahumbire nda kari gani yari getuonia kiria rari Twe ugagia mwenere kengwirage Waigwa orune niendo igwe Waigwa orune nie Mukandane wa teni Na ningene wa naironi mutenu magambeca Waona umeranda oguo niguo kuri Charles Manje witũ wa Mbũgu ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Bathike Mende Ũrĩa ũrarĩa gĩtheri munyaka wake ũcio Nono ũrarĩa mũcere munyaka wake Ono ũrĩa ũrarĩa nyama ũcio no munyaka wake Waona umeranda akireguo ithe wa nja ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Heho Shopping Center na Jambo wa Makutano na Michael Njogu Ũrathiĩ na akĩthĩrĩrio Mercedes munyaka wake Norathiĩ na foroforo munyaka wake Norathiĩ na baithikiri ũcio nĩ munyaka wake Waona umeranda nĩ ũraigua ũhoro ũcio mũrata waku gwĩtwo Mwangi wa Promise Butchery ona mũndũ gwĩtwo Muthoni wa Uji ona mũndũ gwĩtwo Anthony wa Ihenya ona Panueli wa Inaina wa Kĩrere Nĩgũtwe ũgagia mwenere kengwĩrage Waigwa orune niĩ ndũigwe Waigwa orune niĩ Kamũkandane wa teni na ningene wa naironi mũtĩnu magambeca Waona umeranda ũraigua ũhoro ũcio mwandĩki bundi wa Maera aya handũ ha cucucucucucucure ũndũ wĩkagĩko tũgũtambũre kana atĩa rũnja wa nyama na mũndũ gwĩtwo Mũcoki Ũrarĩa nũnywane maka wake Ono ũrarĩa mũcere munyaka wake Ono ũrarĩa gĩtheri ũcio no munyaka wake Waona umeranda watu ya Nyandarua wako ndani sana Chambanio
gĩcambanio nĩ gĩake mũracambania gũtirĩ ũrĩaga kuongekana kahoya toro tũtirithio cucucu waona umĩra nĩhumbĩrwo na ũkamenyaga kaingĩ ũgĩthiĩ kũrĩa gĩcambanio kũndũ ta kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua rĩ acio ti andũ kahora maithe maitũ marũĩrĩra wĩyathi maga kũrĩa maimire na kũrĩa marathiĩ rĩ kũrĩa ingĩ mũno mathecirwo itũra rĩu acio ti akũhakwo macũrũ please Oniga wakuna ta kũrĩa ngarana gĩciko wĩ mwana rĩkĩ ondagaga mũthambia waenagio nĩ ngoro atĩ nowe mũirĩtu kĩriganĩrwo thũngũrĩtie mwarĩ marigũ Mũrang'a manecokia maiga we tũrĩtinda Nyandarua waenagio na kanua ndũrĩ hĩndĩ ũkaniga na mapenzi maingĩ morongo no kweli na niĩ ngatua na ngoro atĩ wĩ wakwa wa maica ithe wako no hana ta mbura ĩtarĩ na kĩmera waitĩire mũndũ ũngĩ ũgĩciria nĩ waeria wĩraga ndiko na mũirĩtu wakũikia rĩu nĩ ndakĩonire ceria tũnyaiũmerie tondũ harĩa ĩikario ngwĩre tigwe gũaga nĩ maingĩ wananjĩka no ningĩ ndigũtarũra mwana wa mweri ũmwe nĩ mũkũrĩ kũgĩtiga kana mbũri ciake hatatwĩrĩire mĩrĩo na ndakũrio karũga tacĩtie tarĩ na saĩni Gwĩciria tũkĩenda na ndĩkĩtie application onanĩire ndacinĩ kagumainĩ ũkĩgwananie eregindirie arũme ũkiuga no mũcaimo tondũ nĩko karimũ gakumwe atĩrĩrĩ mũndũ wa Kayole ũrĩa ũkua no ũrarangĩra anacio waikĩire na mũndũ rũme taniĩ ndũkoiya kirĩrĩria ciĩko ta iria wanjĩkire no mĩrĩ irio kĩngera yakea na maithori wĩrĩrie tuaga nyoko ũkamunywo mamĩtheko mama nawe wone ũguo ũrĩa ndonire rĩrĩa watigire atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Mbũgua wa Maera geithĩka mũno na mũgĩe thabarĩ njega mũno mũgĩthiĩ home na your family mama nawe wone ũguo ũrĩa ndonire rĩrĩa watigire atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ karĩ njĩka na njĩkererirwo ndĩrĩ maroro aya mama nawe wone ũguo ũrĩa ndonire rĩrĩa watigire coka no nyoneire John C mwarĩ wa Kĩgwa erwo kenarĩ nĩ ikinya rĩa kũrĩa kwa mwena wa Mũrang'a ndangĩrigwo nĩ gũkinya rĩrĩma bena wajija rodi andũ mahumbĩre ndakane atĩai ona Jojo Store agĩtĩkania na ũhoro ũcio ma arakiuga ũrĩa ararĩa kanyama ndagĩkaterwo nĩ mũnyaka wake na ndagatũtange tũkĩrĩa mboco kana nĩ ndengũ kana nĩ noe tũgacoka tũgaikia manyani ndani mama nawe wone ũguo ũrĩa ndonire rĩrĩa watigire nĩ ũraigua ũhoro ũcio mũndũ ũgwĩtwo Kamama Speaker ũrĩa ũkahatia mama nawe wone ũguo ũrĩa ndonire rĩrĩa watigire Kaimoji waona umĩra na ndũgatuonie gĩkonyo tũtigete ndagĩtarĩ gĩkonyo afanye mambo aya tũgwĩta ndagĩtarĩ gĩkonyo wa ikonyo ahorerie kĩu gĩaku ũhumbĩre nda mũndũ witũ aya ĩkarĩ kũgũkũ njũkire ũmũthĩ nginya ndĩrerwo ũrĩa ngwĩka ũrĩa nguga atĩ rĩu ta rĩu hau ũkirĩte nĩkĩ no batiĩ gũkorwo ũkiuga inda ndiakiuga inda mũcai moiga ndarehera kĩharo no nginya inĩre beithi ndoigaga mwendwa nĩũkoragwo nondũ mandaci twa
Irathi ambataga kambe moto Aiguire ni Jesus okirugana ja Sharia wako enaja Atioyo wacheri Aterere mwalimu Nduro wa Njagu acio merwo gathore wa maigua tore nawe mwendwa nie ngoragwo na ngwa tondu ndiũĩ wega thũ ciakwa nĩ irĩkũ njiguaga meraga ndĩ mũrũ wa nyũkwa magĩtuona nawe matikamakage ngangwĩre ũrĩ rũĩ na mambere thĩini rwendo rwarutire mwana wa ũngũ igũrũ wahũrire ũrĩa twarĩ nake kĩmoko nĩgetha twendane nĩcoke ũndige rĩu magũkũ nĩ kũ ndĩrerwo nginya ũrĩa nguga atĩ Wambũi we uga inda tũrahũrũraga Kenya yothe thĩini tũrakora mũndũ rũtirĩ mũthemere ngangwĩre okono ndũgũkue ta mbathi ũgĩcoka kũngora nĩndauririe ũngĩ ĩkorũndwo thĩini ndĩregaga ngoro na mũtigwo iganjo ndagaga gĩa kuoya nĩndakũhe rũtho tithĩkane nao ndĩgane ruire mararaja gũtirĩ rĩu tondũ nĩratũmwo na ngeithi kũrĩ aruti wĩra othe a Sakeja kuma kwa harakarĩ na rĩgĩtarĩ wa Kirinjeri-rĩ wa P7 Kamakis Bypass ona mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Gas wa Top Line Magumu-rĩ ithe ndĩrona ingĩ agũkinyĩcio kuma kwĩ Adimilo no ohetie mũno sana kama mama speaker kuma kahatia gũthiĩ kĩrĩa-inĩ nĩ mairũ cigana geithĩka ũkĩra Nogeithie Kamaru arĩ kũrĩa mwena wa Maua Donata wa Gatamia ũguo nĩguo Mũsaimo atĩ Kaimũnji wathiĩ Kĩrĩnyaga na Mbunjĩrĩ ũyĩ manarĩ maitũ akuone tondũ nĩ ndĩrona ũrĩa ũthiĩte na ndakũringĩrĩria Joani nĩ ndĩrona ndeto icio ndũrenda niĩ nĩ ndĩrona to takarĩkia wega no nĩ ngũgĩtũma injinia Sami wa Mũrũngũ ona arata ake othe magũteithĩrĩrie ma tũtingĩenda kuona ũkĩũra me harĩa Sabotech Electronics kũu nĩ mwena wa Kagwe na niĩ ngakiuga asante sana Mũsaimo wa Njeri agĩcomoka na rũu rwake nake Tomu Mwangi araiga one nuona hau ngita icio ciarũgamĩra ta nĩ twambe twĩrwo Karĩma Ngagũ agakoragwo kũ aiya ahori othe a ngita tondũ mwana hũra ngita ningĩ mũkai na nyĩmbo nyingĩ cia gĩkeno nĩkĩ kĩgiragia mũria atumia kĩũria ta gĩkĩ ngũria atumia othe macangae tondũ mũtumia angĩrakario nĩ mũrũme akĩoha mĩrigo anugunaga kiugaga gũkũ gwaku niĩ ndingĩenjerwo mbuĩ na ningĩ akoige gũthiĩ Karĩma Kagũa keũria Karĩma kau kenako gũkũ Kenya Karĩma kau kenako keũria Karĩma kau kenako gũkũ Kenya Karĩma kau kenako Jackie mũndũ gwĩtwo Jojo hihi ũrwaigua mũndũ ũrakwĩra kana tũrie Jackie Mhambo mena mũndũ gwĩtwo Rose Mwene kangĩ makau nako gakoragwo kuma
amende na mende kinyo muthi atumia othe o hindi ria marakara kiugo kiao kia mbere kiria kinene oigaga ni ndathie nginya karima ngagua thomete mabuku mothe mang'ano cia tene na ndire ndaigua karima kau kenaku na no atumia moigaga na marakara ati nieguthie nginya karima kagua ngeuria karima kau kenaku gũkũ Kenya karima kau kenaku ngeuria karima kau kenaku gũkũ Kenya karima kau kenaku Ngita tondu mwana hurangita ninge mokai na nyimbo nyingi cia gikeno ndeke gira jamu ya tumia kioria tageke ngoria tumia othe machangae toto mutumia ngiraga yoni murume akioha merigo anugu na gakiugaga goko gwaku nie ndingenderwo mbue na ninge akoige guthie karima kagua ngeuria karima kau kenaku gũkũ Kenya karima kau kenaku ngeuria karima kau kenaku gũkũ Kenya karima kau kenaku ũgũthiĩ kũ cũcũ wĩ mũkũrũ Cũcũ witũ nĩ ndaiguaga kiuga akera guka hĩndĩ ĩrĩa marakarania gũkũ gwaku niĩ ndingenjerwo mbuĩ na ningĩ akoige gũthiĩ karĩma kagũa cũcũ witũ nĩ ndaiguaga kiuga akera guka hĩndĩ ĩrĩa marakarania gũkũ gwaku niĩ ndingenjerwo mbuĩ na ningĩ akoige gũthiĩ karĩma kagũa ngeuria karima kau kenaku gũkũ Kenya karima kau kenaku ngeuria karima kau kenaku gũkũ Kenya karima kau kenaku apo rĩu cũcũ witũ ũgũthiĩ kũ na nĩ ũgĩkũrire nĩ cũcũ wendete we wakinya itora rĩa Limuru rĩ geithĩria CDM wa Kĩratũ ona Kamaru arĩa tainaga nao ũyũ nĩ Tom Mwangi ũrĩa mũkũinĩire rĩrĩ aya nĩ ũguo noyo ũkũinĩire kĩrabu gĩa Karara ũyũ na ngoma nĩ wanjĩkĩrire harĩ ũndũ ũngĩ ndakorwo ndatiga nĩ njũĩ ũgwetereire ũcokerio wĩrwo karĩma ngagũa agakoragwo kenaku na nĩkĩo tũracokia na macokio maya maria kanyamũ kau mwanake ũyũ ndũtige kwĩyamba mwanake ũtonga ũheanagwo nĩ Ngai menye ti Ngai we wakire mwanake nĩ ũka one rĩbuta ũtige kwĩyamba weta mavuri ona gũtarĩ mbura ũtige kwĩyamba weta mavuri ona gũtarĩ mbura
ule kule mwana wa Jororoka. Aya. Aterere Grace Gabriel. Geiteka. Steve Touch kana ni musherere wikia maitho kuria mwana uria ungi Jackie nake araiga we tuhe kamwe kana makuru superstars hari waendirio na thwiti haha acha tuongee na yeye todo ihinda narĩo no ikinyu rĩa gwĩcokia maitho na thutha. Kũkũria na gĩona mbembe wahenirio na thwiti ũkĩndekia na maigũrũ rĩkiugo mbeca baribari koguo gĩtige kũnogokiga mwendo atũcoka no gĩtũmi harĩa waimire na manĩ hagĩire ũngĩ ĩkĩhakĩinge ndĩnakĩo ndaririkana kĩhumo kĩa wenda witũ nawe na rĩu thirĩte ũkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ camo gĩthirano tangaita numero niĩ wa Nyambura na kĩenjagwo mweneiga ũkũire na gĩona mbembe we wahenirio na thwiti ũkĩndekia na maigũrũ rĩkiugo mbeca baribari. Atĩrĩrĩ Njugucu wa Gĩthabai kawahutio kaiga ngio nĩngĩithirio Jeremy Kinyozi wa Gĩtangwanyi Superstars. Nagĩohega mũno majĩra temago na mwendio kũnoguo gĩtũmi mwendwa na manĩguo weriririo kĩriganĩrĩrwo nĩ gũikia maitho kabere mwendwa ningĩ ũkĩmenera na mawagi wa baba wa indo ariganĩirwo indo cia ithe ti ciake icio nĩ cia ithe gũtirĩ mũnini mũkĩindo nĩ gwetho weciethagwo gĩtige kũmena tũhũ gĩtũmi tinie mũhĩtia tũtũ tũnini ndĩnatuo tũgĩrĩtu itũ nawe ũkũire na gĩona mbembe we wahenirio na thwiti ũkĩndekia na maigũrũ rĩkiugo mbeca baribari.
mugirane karurukano mbere ni akarigia na mwico ni agatongorio kona maingi ugigakura kiuno kiambiriria andu a indo-ini mwendwa kione wahikire thina-ini Egoyo ndaetetie mugirane karurukano mbere ni akarigia na mwico ni agatongorio kona maingi ugigakura kiuno kiambiriria andu a indo-ini mwendwa kione wahikire thina-ini ukoigenario na mbembe waenirio na thikio kidekia na maiguru rikigombeca baribari na nä må ndå heneti å rä iguaga å ruma ä tondå ndå kä rä mwana å henio we aya etakiwenyewe tareke tå rio hamo maingä må ndå heneti å iguaga atä a arĩtia ũyũ ũcio ũretwo kĩmacia ko tarĩ tha kĩmacia aya we mwendwa nĩniĩ watigogwo nawe tana thoguo tũkanyenda rĩngĩ ingwĩkĩte atĩa nĩguo ũnigogwo mwendwa mwendwa tiga kũnigogwo rorore nyigana miaka 10 na magego mamũico nĩ hĩndĩ maroima wande njigano gũtũra ndeagwo mwendwa we mwendwa nĩniĩ watigogwo nawe tana thoguo tũkanyenda rĩngĩ ingwĩkĩte atĩa nĩguo ũnigogwo mwendwa mwendwa tiga kũnigogwo rorore nyigana miaka 10 na wande njigano gũtũra ndeagwo ũkatiga gũthiĩ ũkamami witũ njoka we mwendwa nĩniĩ watigogwo nawe tana thoguo tũkanyenda rĩngĩ ingwĩkĩte atĩa nĩguo ũnigogwo mwendwa mwendwa kanora thithino ũrĩa itekire nĩgũtinda ngĩaria ndĩraria menyereire ndikaugio ndũ mũru ũrakarie rĩngĩ tuge ndũkanyenda mwendwa we mwendwa nĩniĩ watigogwo nawe tana thoguo tũkanyenda rĩngĩ ingwĩkĩte atĩa nĩguo ũnigogwo mwendwa ũka mwendwa tiga kũrakara ũka mami witũ ndagũthaitha ndakuonga ũnjũra mĩromo uge ndũkaniga tiga kũrakara ũka mwendwa wakwa njoka we mwendwa nĩniĩ watigogwo nawe tana thoguo nĩ wageria mũno nĩ gũthaithana wahome witũ no nĩ ndĩrona mamũndũ ranjĩra ndĩkie na karĩa kaigaga atĩrĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pole nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ke twambe tũthome mohoro nĩ tũroka hau mathaa namo mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ayuthi arĩa marikĩte biacara-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathomithĩtio njĩra cia kĩrĩu cia wonjoria nĩguo kũmahotithia kuona umithio biacara-inĩ ciao. Oho ningĩ nĩ morĩtio manyihie marakara mao kũrĩ thirikari ĩno ya gatano na handũ-inĩ hau merekerie mahinya mao mothe harĩ mĩhang'o ya biacara. Nĩ mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria.
Githomo gĩkĩ kĩa wonjoria kĩrongoreirie kũhingũra meciria ma onjoria nini nĩguo magĩe na muonere ũngĩ wa maũndũ ũrĩa ũngĩmateithia kũhũra biacara na njĩra cia kĩrĩu. Ni mindset gani unafaa kuwa nayo ndio utoke hapo kwa hiyo 1000 unatengeneza kwa siku mpaka siku ile itafika 20,000. So we train them on mindset transformation because it all begins with your mind. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũcindani biacara-inĩ, onjoria aya monetio ũrĩa mangĩruta biacara ciao nenda-inĩ nĩ amu andũ aingĩ matukũ-inĩ maya mahũthagĩra nenda ici gwetha motungata marĩa mabatiĩ. Melan kumbe kuna validation even in service provision. Tũrĩ hau nĩgetha biacara ĩyo yaku wanjie kũmĩtangatha, kũmĩkĩraga social media-inĩ, gwetha customer kũu na kuongerera biacara ĩyo nĩgetha umenye kĩrĩa nĩkĩ andũ acio angĩ marenda. Mama wenye natengeneza nywele nikienda kwao nyumbani waniambia ati business iko chini juu viazi na maharagwe hazina watu wa kununua ama business zao ziko chini, naonyesha vile tutaboost hiyo business zao. Naonyesha kama unaweza chukua internet na kwa online. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa 20X kĩrĩa gĩtabanĩtie gĩthomo gĩkĩ Eunice Mburu amoritie ona marĩ na marakara na thirikari marũmagĩrĩre mũno mĩtaratara yayo marĩ na muoroto wa kũgunĩka nayo kĩwonjoria. Okorwo nĩ mauga atĩ kwĩna SHA, nĩma ndũkwenda Ruto, ndũkwenda andũ acio angĩ othe, no kwĩna SHA. Nĩrauga atĩ nĩngũbatara ndĩgitĩre niĩ mwenyewe na family yakwa na biacara yakwa. Nĩkĩ? Tondũ ũmũthĩ ndingĩrwara ngũruta mbeca biacara-inĩ ĩyo thiĩ ndĩhe thibitarĩ. Rĩu rĩ wona wagĩthiĩ na rũmena rĩ wateithia ũ? To mũhaka wende thirikari ĩrĩa ĩrĩho, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ thirikari yothe yokaga na policies. Nacio mbeca ifuataga policies. Githomo gĩkĩ gĩtabanĩtio rĩrĩ a Kenya amwe makoretwo magĩtetia thirikari nĩ wagi wa mawĩra na ũritũ wa wonjoria bũrũri-inĩ. Inooro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na kuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu andũ ethĩ matanyihĩire igana rĩmwe nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu mwena wa Kĩrĩmarĩ kũrĩa Embu. Nĩ mũbango ũrũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu. Ayuthi acio magĩthingatwo mahũthĩre gĩthomo kĩu gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratũmenyithia. Akĩra thingo ya kũigĩrwo thũmbĩ kwa arutwo arĩa makoretwo magĩthoma maũndũ ma nenda cia kĩrĩu thĩinĩ wa ICT Center ya Kĩrĩmarĩ, MC wa Kĩrĩmarĩ Ibrahim Sware augĩte kwĩna bata arutwo ya gũtũmĩra mathomo mama gũthathaũra mathĩna marĩa makorwo makĩgũmĩra matũũra mao gwata na gwĩũkĩria o ene maeta andũ kĩũmbe. But use AI and make it a tool that itaweza kusaidia. I don't expect wazazi wenu kama umetoka hapa bado wanaenda KRA kupanga line. Si expect mzazi wako aende kupanga line akifanywa mambo ya registration ya SHA. That is what you should be able to do yourself, eat your comfort in the house. That is what you should, those are the things that you should be able to tap very easily so that you move forward. So as we do that, let us also try and make sure that we use the right curriculum so that we can train our students. Kuna hewa ogwo Sware ni ũgwatĩte mbaru rũvonge rwa Nakanda kumanagia na mawendekithia mao na kuga makĩria kavindarĩ gaka namba nene arĩa makorwo magĩtonyera ũnyui wa njovi nĩ andũ matakinyĩte mĩaka 21 na ũguo nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩthingatwo rĩu. Enjoy, and that's why I want to agree with Nakanda. For the first time, I'm so happy that you have an institution that is calling a spade as it is. Watoto vijana ambao wako na miaka 20, miaka 18 wasipewe nafasi ya kunywa tembo mpaka wafikishe miaka 20. This country is going down because of illicit brews. Hii inaenda chini kwa sababu ya ulevi. Mwenaru wake MC wa Kagare North Musangi Mwariama akĩũria ayuthi gũtũmĩra gĩthomo gĩkũ kwa magĩũkĩria mĩtũrĩre yao. Current employers are looking for basic skills and attitude. You may sit in an interview with somebody who has a degree, but because you have basic skills in IT and you have the right attitude to work, and I'm telling you my friend, you may learn that job. Don't look down upon yourself. Kavindo akau Musangi nĩ ũtarĩte ayuthi ha gũtũmĩra gĩthomo gĩkĩ kĩa ICT kũthathaũra mathĩna marĩa maragũmĩra bũrũri ũyũ gwata na gũkĩria matũũra mao. Na mahali lazima ujifanye nini? Ujitume. Huyu kijana hakuambiwa afanye hiyo advert ya Kĩrĩmarĩ ICT. Si aliamua afanye kitu tu. Sai umeona kuna mahali imempeleka. Si amepata capital hata anaweza nunua refurbished computer or a laptop na ameanza kazi. So use that line for your own personal use. I think the Kĩrĩmarĩ ICT Center ndio kuna wanafunzi wengi sana wenye wako in the IT industry or the IT sector or the ICT tuseme line ya masomo. Hii Kĩrĩmarĩ ICT Center inaweza grow siku moja ikuwe college kubwa sana. Report la kuma kaunti ya Embu, Bitego Anthony Ndwiga.
thaa inyanya iraitukia ndagika ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa kenda. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Haya, nyokabi uyu tamenya riri andu ni mari maundu maingi muno mugaga ati TB ri ndiri kihonia we aca TB ri nuona thaa ici ingithimwo imenyeke ukurigitwo no hone na tamaka no randu metigagira ati guthie thibitari ni wona thibitari ciothe cia muingi ungitonya uthimwo TB ndurihaga ona kibata ni unywe dawa urumiririe kuria witu no mundu ena TB na hau wamuona mwire TB ina tiba. Hatiri rutagaja nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM wĩigwe cia TB ina tiba. Muremi, huthira dawa ya Readout kunina mahuti kaimana mũgũnda-inĩ waku. Ongerera magetha makĩria ũkĩhũthĩra dawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kunina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Dawa ya Herol Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Tuta Absoluta, Leaf Minus harĩ nyanya, Diamond Back Moth harĩ kabici na ome hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Pico Cap nĩ dawa ya kunina mĩrimũ ya Alinalate Bright harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa Purple Blotch ũrĩmi-inĩ wa itũngũrũ. Dawa ya Silvazol ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbare na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Dawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726245354. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories. First dates and shared last bites. And little hands about to make big memories. For every delicious moment in life, Farmer's Choice has been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice, timeless joy. Here we go. No cio wihokagira aria wendete. No ngihokera ciana ciaku cia cukuru. No cio ngihoka akinya indo ciaku cia bata. No ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukireirwo. We go. Riu tukureheire We go. Njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke. Muthii ni araheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo We Go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We Go, let's go. Here we go. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Ng'ang'a, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o turia nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ. Ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we.
kunywa airtime na Pepsi. Atenywe airtime. Eni. Uguo niguo kuri. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Ni uracaria githomo kigi guteithiriria muturire-ini wa nahau kabere. The National Industrial Training Authority neo NITA ni marakuhe kothi iratwarana na mahinda ta electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy. Kenerera hostel njega na theru, workshop ciina indo ciothe na arutani njorua thiini wa honge citu ta Nairobi, Kisumu, Mombasa, Athi River na Textile Training Institute. Intake citu ni cia Januari, Mei na Septemba o mwaka. Hora 0720917897 kana uchere www.nita.go.ke weyandikithie. NITA, enhancing skills. Kanelire weherere kigio na minoga ya gutindo kuite mirigo meigi na miritu ate uma gwika shopping ndwe kanya gaka ugure kire giothe urabatara kwera citizenduka.com kana download app ya View sasa ucagure duka Citizen Duka utekurehio na ndururu cagura indo iria urabatara na ucirehire na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 agikorwo ri matura-ini ma Nairobi guku gwa Citizen Duka delivery nera tangikirwo narua na mituki na hihi no wihokeire andu aku aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio gukuagira indo ciaku riu no gutwaraga wira-ini ona kiwanja-ini kia ndege kana ukua mathai-ini ma utuku uri mihango-ini yaku we go ene ate wabo iyo kuga ureheirwo we go njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereva mena wigiriki undu mwega ni ate customers ni maraheo cashback mabie thabari ciao na we go download we go kuma Play Store kana App Store na kana utumeretwa we go kuri namba 20425 onawe kuono shaba we go let's go na tugithiaga mundu gwitwo Steve Touch ako hapa na ndanoke wike aranjira mweri ni mweru uyu tweruhanie naguo Karaja waka iru esta karaja waka iru mwere wa Gicuki ona tabejeri na ketwa kagweti guka PC na Merimaiko mwagi wa Gashua mundu gagashira Francis mundu gwetu beti mwangi baha samu akarura kamunya kamze line karo ka mpesa kuika mam mwesho wa mire wa murogaro wa mare bro wa pipeline wanyo ike the mechanic baba njao Jeff Kajoro Olivia Kefas na mundu gwetu Steve Touch mundu gwetu Kasabuni Simon Jenkins mwagi wa kwa Ben Jerry wa gathuri kora wa moya mundu gwetu Samuel Maina wa Mataiga na wajiro muina wa Boike mutho lefty Marcelin Joroge mundu gwetu Machine Rena Engineer Maxwell na Joyce Kim na mundu gwetu Suwa kuria kwa muko iwa duhu ona Panuel Wainaina Diragwa Farm kwa Geshwe Mpesa munika wa Sunrise Niko wa Gase kudu wetu Kanduma na agona mudogo wetu Lea Wakare na agona Miri Full Force Elijah Mushiri mwaniki wa Hana Mary Doka Zirongo Helen Mama Ignatius twakinya house Steve Touch akajira ona ndetuogerere tuge hinda na nie gaigane kiega kiugitira igwika tagikiye no ende Martin Muremire ino kiria kaina karwebo ke haha na hindi oni gukiire na gwathereruka naga no taburi kumaraga wikumagaraga nake ni hindi okite na uhoro uria kuheana gotario ta we mukei wa thiru 08 Osio MK Maindi ya mbere ya onjorie keuria ambao yoheria maethi ngeoge na undugire gacai na matumbe hota kwaria niguo ngwire kuria ndaire injoe ni uraigua nguhiteirie muno tondu kuraranja gwakwa ti kawaida no ni ndaguthaitha tana ndwira cira thikiriria ngwire maria mangorete Nire mwaga nutigane thina moru na roeru nagero aria otho ndiro na andu agukwira wero-ini kama ndare gwake ngoka kuga pore Maina
ngatuĩka mũteja ĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrekora in the middle of nowhere imwe yakwa nayo ĩrateneti waki na gũtirĩ handũ ingĩretirie ũteithio njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩ ũteithio ngĩkorwo regete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore nĩguo njethe ũteithio ndĩrona ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ mũtumia raimo hana Queen Sheba aranjĩra ndĩmũhe mathĩna makwa ndamwĩra aranjĩra gwake ti kũraya ndonye ngari yake tũthiĩ akahe ũteithio ndegwa nĩrũmagĩrĩra mũmĩthĩnji Nĩra muma thutha na itekũria kĩũria ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore ĩkĩũke ngĩhere kana nĩ atĩa John Mathias ĩkongugwo DC Wakinyara njĩra ndĩigwe ndĩmũciĩ naranjĩkĩrĩra ngirathi ya waini na mũrioro wa maguta ma ngari ndĩraigua njĩra ona rũciũ no mũthenya ndarora thaa ndĩrona nĩ mũgwanja nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ithuerĩ ndĩramenya ndĩgĩterenge-inĩ hĩndĩ nĩ njĩkĩate ana nĩ niĩ ndere ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore Konina ngirathi ya waini nĩndĩrarutĩtwo igoti na iratũ aranjĩra tũro nĩ wa gũteithania ona kenda ngĩaga thĩna ingĩmũteithia ndageria kũmwĩra ndĩ mũthuri wene arĩa ũrarahana mwanga mũwe na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame hau ndũgũkĩonga no kĩonguga pore ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwabatithio nĩ Twanici thutha wa kwĩonera kĩũndũ na maitho make merĩ ona rwakorwo na macambiki maingĩ mũno ta Monde wa Kayole tondũ icio nĩ ciugo ciao araiga rwĩmbo rũrũ nĩ rwa andũ meho Wazirũĩ moto kubwa cia oga nekagĩra tũgoti twĩho twa mang'ere Maina wa Kibiko Gas harĩa Ngong'u enderie biũ nĩ thĩna mũru na andũ acio matinũkaga tene na ti wĩra makoragwo na nĩo matũmĩte nginya kũgĩa na mawatho merũ megiĩ mathaa harĩa ũranyuĩra
haria ngundo egwikirwo na maundu maria mangi mothe uiguite magicenjio andu acio nio ene uhoro ucio wi wothe ru urathi ukiguaga tondu ni mathukitie kuingi riu we agoro witagwo murimi ti gwitagwo witagwo murimi niwe ndiraria nawe we murimi we witagwo murimi rwimbo rũu rũgũkinyĩre na wĩyũrie mũno gũthiĩ na mbere rĩ ũguo nĩguo ũrenda ũkorwo ũkĩmenya kohana nake Jimmy Walter gĩthĩnji wa yune rĩ ile tu arĩ ona kĩruka kĩu kĩa andũ original wala sio let's kuhoreka 20 Giota jogoma Jerega kuya moire tu tondondo ire itale mokana ni twaiguirwo ne kanda ngimwira ndi muikie riria twakinyira mucie maito yune thiagekena gitwira mata githori tondu ni ona muteithia gitwira mata githori tondu ni ona muteithia ewa gutaha mai na kurima Dikalia nonge wa yunene agya kwini na sande ya digiri nyumba itone mateke na mutino ndole jabani udhatagia marenge na mutino ndole jabani udhatagia marenge makaoa nenda chokile weraine kulia ndatoraga mbao mutito wangai deithia kulia miena ya ngongu nyorore nyua dhambakere titigaga komienda ngirwa mutumia wakwa netwekire matatu ngirwa mutumia wakwa netwekire matatu mathiri maro irona kia mwangi taibaba niendiarire maregu ngeura ura rokongo ngigirira ndira ciandenga menyekana niguo nakinyaru irothite jindo nireta ndeirota inendo na kwini uria wakwa akimumunya the ndona kwini uria wakwa akimumunya the igasai ni wayunigi ngara ta mundu gucetie kaya kirisia kwa ikenjera tena ngerire ngero na ritware kware muico ndatwire no totigane ngimwira ndirago thaitha thioka urekereyo ngimwira ndirago thaitha thioka urekereyo yes thioka urekereyo eni engwa nonge ona Sofia leo Jimmy Walter gĩthĩnji wa yune iwale wale kuhureka brothers wala sio noni wa yune let's kuhureka lecha jega naona muigua leo Baghdad na geithire nacio ciaku cia gĩcecenga na karũmbo kaima hau ũguo kamere nderwa gakia gacigĩthia kaigĩthia tia ngambi aya macaria irimo ũrĩa gĩthũngũri kane umagarire ana
Alex wa jamii waiga togotini otwese is for creators, and when they come home and home is not homing, they talk very badly. They start calling people very bad names. They just say this one is a man like me, and one Mr. Muheko Napster can tell you more about this. Amoru mairu midoro kurura amwita data yankware enyombo ugade kena dengeiti karanagia kaimogirie maidori atengira mode onogioka na mutoma mondo nasiana kimenye tikwerutaniria gwaku na kana kuruma keni kogotua ikai ureirio ndeiyoaga foko jembe amoru mairu midoro kurura amwita data yankware inyombo ugatheke na thengeiti karanagia kaimugirie maithori Mwangangi Mbosili ukurio kule mwana wa Usweni Siekulu. How are you, cousin? Watara mirenge timutwete onane gakundi ugandukite mamae na banga kudise wikiarera ine ndokwenda atare kendo kogotha foko jembe amoru mairu midoro kurura amwita data yankware inyombo ugatheke na thengeiti karanagia kaimogirie maithori mugirie tu maithori anatuya de kagiriro ne muiruwe benina atendo no ndari mwana ikai ukigwa kiriro gyake okionanio kimumbakana gakai foko jembe amoru mairu midoro kurura amwita data yankware inyombo ugatheke na thengeiti karanagia kaimugirie maithori Isaka
ndauga ngita icio no cieherio ka negereria gaskundi kangi kamwe guo nigetha ngoro ndagweta kaundu he madamu we haria na no nginya twarie ciake we etagwo Madam Stone Dagitari kama wana neti ndukiri yokuwa wega hera ni wa mwaura how are you mami Wasemanirie tuthiete kuinathika kanitha-ini umwe njina ni merimbana ngiina ngiona mundu uraruga iguru akenete nikiaca njamukite ithe ni caitani wa mutharabaini yacokire kona nduma muthenya Doima jangitwa ndukeri-ini tumenyane nigiakindie kianya akinjirete go Madam Stone ndoiganenie mwikwa githandambu akinjira uria tuiria oyaga tucemanie ngimenya ni ndathira wrong number watungana na wrong number wathituni uri gukunyetari gitumi tondu nie ndi muhonoku ningi ndina mutumia na ciana ingenda mundu guthukiria mucii ndukanjikie nie ndere ciana ciakwa tigana nanie Egine nduraiga no eba maino urakiriho ngiuga ni muthuri wene ona tire unetane muno kweretwo guo we wathitoni ego kunyatare na ngeitherio mukuru ekaiye masemboro pisu wagakuya mundu kaya takeiganira gwake na indo ni urathimitwo nacio muthuri uyu tumwega muhonoku otangikindiria gwake murime tondu wetire kayo kaitũra-ini kiungururia andu kinducaguraga kana kangari gakunyagotayo mwariguo nake ndarakinyithia thi anjira tudane nyone mwago ni mangumo neo ndigana mwene komanumire kinya nyumukanie ndaga kwiruga ni ndathira wrong number watungana na wrong number wathituni uri gukunyetari gitumi tondu nie ndi muhonoku ningi ndina mutumia na ciana ingenda mundu guthukiria mucii ndukanjikie nie ndere ciana ciakwa kinya manene manene uria ona choswanga cia kiguguraga arakiuga hau niguo akanyanya kubwa kubwa mwalimu nduro wa njogu ndukirio kuo wegora njira no mbemo munambwe wa mbwe studio na gitaungajo na Stanley Mwangi Mwai kana Mutiso yona mugondo wa kunga uranjira ati nyukuhe mari kari na mburo tiri kari moni nurakwira ndi mundu wiagitie uini uyu nyinaga mutumia uyu tokuunja ningiona gutara andu uete gia kuria na gia kwiumba mutumia mukuru kuri maitu uranjira ingitikira twendane ciana ciakwa nithomithagia tu kariganiro kiva kiaroigire ciana ithometwo mwamko mpya wathituni ukiri gukunyetari wrong number watungana na wrong number wathituni uri gukunyetari gitumi tondu nie ndi muhonoku ningi ndina mutumia na ciana ingenda mundu guthukiria mucii ndukanjikie nie ndere ciana ciakwa ndukirio kuria mwena wa tetu niao ya tetu ndukunjira ni ndarara kuu ngarigo we kamoko makwa magiire ku maguru nura maigua kuria mathire mawambui
aria mumbe boine ceceni to hainoro na thaburia hau ya chai kana ucuru ona ngono kerio nduria sori maitho ne gukionana nawe sori kanwa ne ndo wakwaria nawe sori matundi kuigwa ciugo njuru ciumanite kanwa ka mundu muru uyu ni ngoma ingirite okanira eguthite kaunda ndungimutua ateguthite ki mbairo yakwa itigane nayo urira thimu cigicicing'a kimutenjota kioneka riori ningĩ ndirĩ ndingĩndacanganya rũrerwo mũndũ aingĩre kagite gake gatikae gũkĩrĩa thumu wrong number watũngana na wrong number wathitũni ũrĩ gũpunyetarĩ gĩtũmi tondũ niĩ ndĩ mũhonoku ningĩ ndĩna mũtumia na ciana ingĩenda mũndũ gũthũkĩria mũciĩ ndũkanjikenie ndere ciana Steve ũranjĩra gũtirĩ kĩndũ wendete ta kĩndũ gĩgwĩtwo composition ya Mũhĩko Nepstar na mũndũ wĩtwo Sam Kinuthia ciandũ no makũhe tũrũgano nawe ũtinde oro hau kana nĩete mũndũ wĩtwo Alexa Jamii Pishori ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Jamii Rice Millers na nĩ njũĩ hau ndũikaraga wike mũkoragwo na arata aku aingĩ takĩ nĩ mageithio mũno andũ acio marĩ othe ona ithe wa cikoigaga we ũcio na ti wa gũtinda mũkĩarĩrĩria eragwo hau we nĩkĩ ndume ndũthiĩ oro rĩu kengenie mũndũ gwĩtwo Macawa Irimũ rĩu tondũ nĩ njũĩ magaka marĩu Macawa witũ kendigana ndeto ici Mwana bomba Ulio makoboki Atekire mama kogoro ae Welio mwa kwano ke kwanyu kare ganiyo kisoko kana warongi ae Ogetumanda na tiwaka uma odhioleu na tukira kaire tugagwetwa Viela Tara happy birthday mama ona ngono muthenya wa rucio miaka 3 githe tingai mutheri ucio riu Mashawito urajira mwe handu hegwitwo Kairika Pendo ha Mwangi wa BMW mwena Dennis Kuma kura mwena wa Miguta Marori na Katerina George Kulima geithĩkai mũno sana
ndekenaga muno ndacemania na arata ithe wa Ciko tondu ndimakoragwo magika ikinya riu amonereirie kana tiguo Maina baba geithika muno uri kuria matura makamaho hai na ndironire riu urathie na andu ega muno aratega muno akabe wake bicoi na ndirona ndire warekia karuru na ngakena muno ni kuona na mundu gwitwo Shani Aliba ya waka no kamanyitithania na arata akwa megwitwo Mbogo wa Finsco ona mundu gwitwo Anita wa Finsco hata na CEO mwenyewe Mora wa Finsco mukiria bata no muraga ya ngundu kuria ruguru makadamia eboro riti mwega ucio geitheka muno sana. That's a very very good team. Ado maratindika maundu mega muno na mukira thimago motikanage na meriraria magoro cia nyunga ya hingie moto ukamumunyanya Ujira igoro atenga kwa wemba funyo ya onyendete Ujira igoro atenga kwa wemba funyo ya onyendete Ukanyonyika na italendo na givyo vimaga mohuko Ukanyonyika na italendo na givyo vimaga mohuko Eta na nyokoi Uliota kandiga Iveno mawarai Wajikia mboksi Wewo muramure Omumunyanye Wewo muramure na mundu kunyonera mundu gwitwo Tetema Simba mwenyewe Saki Junior salamia ye sana Niwendale koyo unyendete na kore ya kwe magetha Niwendale koyo unyendete na kore ya kwe magetha Wamenya wale kine iyo inawega ndonyuma laikure Wamenya wale kine iyo inawega ndonyuma laikure Ogemeria mosuwai Ojetaga hane Ikokera ngokue Mananagia switi Ukamumunyanya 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 Niwanjekelire kenangingo kendwa ATM yaku Niwanjekelire kenangingo kendwa ATM yaku Noebini namba wenda kashimane na wokanyakanya Noebini namba wenda kashimane na wokanyakanya Wiragara tatue Elewa gwereire Okera werirae Na wokanyakanya Ukanganyakanya Omumumunyanya Ukanganyakanya Omumumunyanya Don't tell somebody
njoke okejetia jare oibage iromota orado ne njoke idore mogothie uroka ya wendo idore moshorie awe parasite oke kelimwe oke mumunyanie oke kelimwe oke mumunyanie Menyalie o weekend ni mongo tware mogini. Yo menyalie o weekend ni mongo tware mogini. Okaina mogini onyitaga wega tebika inyonyoke. Okaina mogini onyitaga wega tebika inyonyoke. Naenda nyolimwe. Okamumunyanya. Asiara ile matue. Yomo me como muñaño como muñaño me como muñaño como muñaño ay pasa mi atrasco ya fase simanga no que cayolero una banda malera con que no que cayolero una banda malera con que te la eterna me digo y ya yo cagué en ti te la eterna me digo y ya yo cagué en ti quería que de ahorita yo me quiero anda de uno humería Yene ndare gai como mumuñaño Otiro ndambuga maeme wite kama tikere moi Otiro ndambuga maeme wite kama tikere moi Onengo toranduga wone wenda sio kwa wolera de Onengo toranduga wone wenda sio kwa wolera de Naende kioro kelimo kiohega Natoiri orogaga Ere andarama Wakundi gashoka Como mumuñaño Como mumuñaño Oka mumuñaña Ate muthuri umwe gatake wingoro njega takie onirio kiundu akimaka magetia kirekia bara ate kana gwikirwo thumu irio-ini wina kumumunyania gukiire gutukire kumumunyania kweri guo kuruta ona naremenya ni naku etagwecania ribu na ngeithiria andu me haha tondu no nginyanagia makageithio ngeithi cia giceceng'a nigetha magatwira kana ni hiti mararuta tondu uri kuigua maikarite me hamwe au ukeihuririo iyo ni hiti irarutwo iyo ngeithirio Joyce wa mama ona mundu gwetwo Judy Kameri na Bia Mwaja umekondo gwetwo Winston Studios Ben Rose Motel Kangudo Road na mutigake akugeithia Njoroge wa Ndondori tondu ndiramenya hau he mukimo handu ayo kanyama na mugeithie manager no nginya twihakanirire kumenya ni atia tumaroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu nio he buda yake haria kwenda ona mio hanya jara iguru tigana nayo ni amwe
ne maria mema ngenaga muno ndaigua kairetu gakwa uria gathiete wega wa mobile spares waigua gikwira hejio ni makuri ariona gathabari na kario kaundu koe kairetu gaka karane muthugwire agakiria yenda na ere mukanyande kanyagire rienge batire witemaga gitemeroke mashama kwa ndugi mahota tarobo ya macio maku Jarauru no jigwe we ndondori uhorerete kuria nio hefunda yake harie kwenda anamio hanya jara iguru tigana nayo ni amwene mundu nio hefunda yake harie kwenda anamio hanya jara iguru hejio ni maria memaku maina tu bros yoga soso kigumo meterie suma pio ukithikiriria ndu muno no urejera gitumi maitheranagia ciana gwe ciao na no kimahe magwitia njethe kerende ndugikihota no kiria kiaremire Musa mundu nio hefunda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru tigana nayo ni amwene mundu nio hefunda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru hejio ni maria memaku maisha make tiga kugiagwo ni maria matagukonie magage torogiciria ndeto cia ndu ukitigana na ciene ndukiona wa gukuria kiuria mundu nio hefunda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru tigana nayo ni amwene mundu nio hefunda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru hejio ni maria memaku ijini ya pita mwendi investor ulio South Sudan oko hinyara haneta yomera tia thambara warigwane cia kuthingatage ciene abahinyie cia gwakutigana na musene kaihoga saka saki gatiga gakwao gugithĩnjwo mundu nio hefunda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru tigana nayo ni amwene mundu nio hefunda yake haria kwenda anamio hanya jara iguru hejio ni maria memaku gakiumira getagwo Joyce wa mama araigo hejio ni maku na ndirarora mathango na wewe kabura ithaa rikorwo ria ruga handu haha ri mundu wi haha ni gukorwa twira kaundu kamwe kana tugukorwo tugikinyete mwena uriku uyu tagwetwo kaundu kanini
ona we Samiro ni turoka nigetha umenye no cio waingira na mururumo cio igatia ni thaa kenda mathaa namo uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thukuru wa secondary wa Gakũi kũrĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũtabanĩtie woko ya gũcangithia mbeca cia gwaka kĩharo riko na nyũmba cia arutani. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio oigĩte matikoretwo makĩamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari na kũmatwarĩrĩra ona mathirĩ kũrĩ ene kandarathi, na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria oro mũrutwo ararutaga ciringi 1,000 nake mũciari ciringi 1,500 nĩguo kũgomania mbeca icio. Mbere ya arutwo anake na airĩtu thukuru-inĩ wa secondary wa Gakũi mwena wa Kandara mathiĩte rũtha rwa mweri wa kanana mambĩte gũtabania woki ya kilomita 18 kuma Gakũi kũhĩtũkĩra Gĩtuya, Gacarage, Kamũrũgũ na kũrĩkĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa taũni ya Kandara. Itanya inene rĩa thukuru ũyũ kũringana na mwarimũ mũnene nĩwe John Karano nĩ kũhota kwenja kĩharo, gwaka ũikaro wa arimũ na riko rĩa kũrugĩra arutwo. Tuhote kũrĩkia nyũmba cia arutani cia Gĩtuya kĩamba kũrũgama, tuhote gwaka kitchen itũ nĩ ya mabati, mĩambo itũ turuga na thuburia, twĩra kũra mĩambo ĩngĩ mĩerũ, na wĩka maũndũ na kĩharo gitũ tũtirĩ kĩharo, tũthagĩra kĩharo kĩa primary, no twĩra gũthondeka kĩharo gitũ. Bia citũ cia capitation nĩ bia nini na itiraigana, cukuru twĩna mathirĩ maingĩ mũno, tũrageria kwĩhinyĩrĩria na aciari no mametia mbeca matirĩ na mbeca, wathiĩ gwa CDF maratũhe auditor rimwe tu mwaka, toko twĩna thĩna mũingĩ mũno macukuru-inĩ, no twĩhoe thirikari itũ ĩtĩkĩre twĩ capitation ya 22,200 na 244 iria ciagĩtwo harĩa kuma mwaka wa 2018 nĩgetha tũhote gwĩka project cia thukuru. No mbere o mwana nĩ arabatarĩkanĩte kũruta ciringi 1,000 itemi-inĩ rĩu, nake mũciari wake ciringi 1,500. Koguo o family rarutaga 25 na nĩ a lot of effort, nĩ effort nene mũno tondu gũkũ the main subsistence farming noyo maheaga kĩndũ. Nginya ona irio mbeca nĩ inyihire cia gwĩka atĩ irio, suppliers twagakorwo rĩngĩ twĩna mathirĩ ma suppliers, na supplier ũyũ nĩ biacara yake nĩyo arĩaga, rĩngĩ agaikarĩrio mbeca mũno, na rĩu tũgakinya handũ tũkoria thirikari ĩmenyerere ũhoro wĩgiĩ ciana mũno. Gacumbĩrĩ ka ũhoro ũcio makĩrĩgĩrĩra gũgatabania harambĩ Jumamothi yũkĩte thukuru-inĩ ũyũ, handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gakũi Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ cia Laikipia na Samburu nĩ mathingatĩte mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe. Morĩtie aikari a kaunti icio metheme kwamũranio na mĩthingi ya ũkabira. Nĩ ateti arĩa maratheremia ũteti wa njatũkano marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Bobo, Laikipia ya rũgongo, hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ kũrĩa makũmithĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Peter Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa atongoria a thiriti ya President William Ruto gĩthingatĩte mũingĩ wa kuma kaunti cia Laikipia, Samburu na Baringo gũthingatithia thayũ, makiuga ona thĩngĩ ya ngero cia wĩkina iria ikoretwo igĩtabanio nĩ aici a mahiũ, thirikari nĩ ĩhotete kũgacĩrithia thayũ. Matongorĩtie mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ marĩ na mũmbunge wa Tiaty William Kamket na mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ ya bũrũri kuma kaunti ya Samburu Pauline Lengurisi nangĩ. Atongoria aya matarĩirie wĩheani wa thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mĩena ĩno, ũndũ ũrĩa marathingata mũingĩ kũhĩmbĩria na gũthingatithia. Ruto yoteke ũndũ ũngĩ wothe atigane na barabara citũ, atigane na maĩ, ng'ombe citũ tũrĩithagie, tũkarĩma mĩgũnda itũ, na tũikare na thayũ. Nĩ ndũngĩ tũrenda andũ aitũ, nĩ ndũngĩ tũrenda atĩ ndaiguire Rigathĩ auga kũrĩa Nanyuki, kũrĩa Njĩrĩ, atĩ aroka rĩu kũrĩa Oromorani na athiĩ kũrĩa Laikipia na Othĩnji na kũrĩa kũngĩ akarie na Gĩkũyũ aitũ. Nwanyita mimi ile kazi mlinipatia kukuwa mama yenu, sitakubali mtu yeyote
akuje kutawanya watoto wangu wa Laikipia County. Ukabila sitakubali, sio leo, sio kesho kutwa. Na mimi nataka kuencourage nyinyi kama watu wa Kenya pande hii. Hakuna kitu ya muhimu kuliko amani. Hakuna. So sisi wa Kenya hatutaki siasa ya kugawanya watu. Nimesikia Laikipia leo mnatoa viatu mnalala. Ni ukweli ama ni uongo? Nimesikia hapa Laikipia leo mnaweza kufanya kazi ya maendeleo. Ni ukweli ama ni uongo? Watoto wenu wanaweza kusoma leo. Ni kweli ama ni uongo? Pigieni Mungu makofi. Maritie mari mwena wa Bobo thiini wa ward ya Social County ya Laikipia hindi ya mucemanio wa muingi kuria moete mweke ucio gutariria maundu maria thirikari hotete gukinyaniria. Adoro mona tuthure kihoto sara kona rutite wira ri tumuvute to daudite wira cio no mukabi twanyitana na ihoro cio sara aroro na wira wake uri arutite sara ndakara tiuro cira haha ni undu wa rigathe wa Gachagua. Mimi naomba wa Kenya kwa sababu yeye ndio ako kwa steering na anatupeleka kwa gari sisi tukiwa wa Kenya wote, kuliko kumraumu, tumuombee ndio aweze kufikisha sisi mahali ambao tunatakana kufika. Girifota Inoro FM kuma itura ria Bobo Social guku ni Laikipia rugongo njitagwo Peter Mwangi. Tutirihire kuria ukabini kuria arimi mwena wa Rwitugito Kajiado ya muhuro ni moritie bunge ya Senate ekwaga kuhitukia mendekithia ma kuhe mweke honge ingi guthurimaga wagiriru wa mbegu cia kuhanda. Moigite mendekithia macio mangihituka mekuiga arimi ugwati-ini wa kwenderio mbegu cia maigirira na kumacungiriria hathara urimi-ini mariga kwa ihinda ria miaka 3 iria makoretwo magithurimirwo mbegu cia ni ruhonge rwa KEPHIS ni monete umithio munene hari urimi. Kwamba kuna mswada umepelekwa Senate ili kulete makatels ama washikadau hazijafikia kiwango, na sisi tumekuwa tukifanya kazi na KEPHIS. KEPHIS ilikuja hapa ikatuelimisha, ikatusaidia, ikaja mpaka mashinani mbegu na ubora wa mbegu ambazo zinastahili, na wakulima wamekuwa wakilima mbegu kwa miaka 3, tumepata mazao mazuri, hata mazao yameongezeka, eka moja inatoa gunia 25 mpaka 35. Kwa hiyo sisi kama wakulima wa Kajiado South tumekataa na huo mswada na tunaomba Senate isipitishe huo mswada kabisa. Tumesikia mswada ambaye anapelekwa Senate ama bungeni. Tumekuwa na shida na changamoto kama wakulima kwa ajili ya mbegu. Wakati mmoja tulikuwa tunaletewa mbegu gushi, na tunatumai hata hii mswada haitakuwa vizuri kama sio KEPHIS imeidhinisha, na tunaomba KEPHIS kabisa atusaidie msikubaliane na ukara kabisa. Tulikuwa tunapata mbegu, tunaletewa mbegu ambazo hazikuwa tukiotesha sinamea. Na wakati KEPHIS ilikuja katika hii area ya kwetu, wakatuelimisha kuhusu mbegu. Thaa kenda iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale, kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Ini ule waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga shafashi horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria.
wi makanika kana fundi wa thitima no wende gukorwo ukigia na certificate kana ujuzi wa gikiro kia iguru ufundithitio ni NITA. Hihi ni uratanya gukorwo ugithoma na NITA? Guku ni ruhonge rwa thirikari rurateithĩrĩria aruti a wĩra kunora na kuhiga makiria. Kumenya ici cia NITA, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Riu ngwambĩrĩria ku ucio nĩ mwana thibitari, mwana nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku. Haya, kuguo kwĩna MyMobi, ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro. Atakĩrĩ ũndũ ngĩtiga gũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria haha tũkĩrĩkanagĩria atĩ we wĩhokeirwo andũ arĩa wendete rĩ, we umehokagĩra u. No ũcio wĩhokeirwo igĩrĩki wa gũtwara ciana thukuru, na we rĩ indo ciaku wĩhokeire wa gũtwaragĩre, ona kana we rĩrĩa ũgũthiĩ wĩra-inĩ kana kĩwanja kĩa ndege kana ũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩna mĩhang'o uga wingo. Ĩno nĩ njĩra njega mũno, thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereva mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma harĩa ha Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kuri namba 20425. Onawe kuona shaba WeGo, let's go. Kuria kwa Citizen Duka twarikanira hau ni hega pio, tweherie minoga ya gutinda tukururanĩtie na shopping, tweka shopping citũ. Oya kanya gaka kĩrĩa gĩothe ũrabatara ũgerera harĩa ha citizenduka.com kana download app ya View sasa gondure ucagure Citizen Duka utekũrĩhio rona ndururu. Ũgũcoka ucagure indo iria ũrabatara no cirĩhĩrio ro hau mũtandao-inĩ, na Citizen Duka makũrehere nginya haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo rĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ kwa Citizen Duka delivery itagĩkagĩrwo narua na mĩtũkĩ. Ũraigire nĩ tũrathiĩ Mombasa kana ũraigire atĩa Tembea Kenya na View Travel. Tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Magical Mombasa. Angĩkorwo nĩ ũrabanga nĩ ũndũ wa school holidays na kana nĩ ũndũ wa ciana cia thukuru, team bonding ona kana kĩndũ gĩgwĩtwo kũrelax oro ũguo ũrĩ wike, ndũngĩkorwo na mahinda mahũthie ta marĩa ũngĩkorwo na monyitanĩra na andũ megwĩtwo View Travel. Ani marakũrehera package itiganĩte cia gũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, ugathi kũ ithatũ ũkorwo wĩ kũu na ũrare kũu thikũ ithatũ na mũthenya ũngĩ ũmwe ũguo wa kũhũndũka. Atĩrĩrĩ, hau ũngĩkorwo ũbangĩirwo kaũndũ ta kau mũndũ endagwo atĩa na nĩ ũkwenda wĩrwo hau nginya nĩ ũrĩhirwo SGR na ũkarĩhĩrwo nginya kuma SGR nginya mũkawa-inĩ gũthiĩ na gũcoka, ũtwara kũndũ gwĩtwo Plaza Beach Hotel ũkũrĩha 28,000 na ciringi 800 nayo nĩ full board. Ũngĩthiĩ Voyager Beach Resort ũkũrĩha kĩndũ gwĩtwo 35,000 nayo ĩtagwo all inclusive. Ũguo nĩ kuuga kĩndũ rĩrĩa kũndũ rĩtubĩra kĩndũ o gĩothe ũrĩka nĩ ũrĩhĩirwo thogora ũcio nĩ ũkũrũgamĩrĩire. Neptune Beach Resort ni all inclusive na ciringi 39,000. Pride in Paradise ni 39,000 na 850 tugeta full board, na kuo Pride in Flamingo ni 40,260. Atĩrĩrĩ, ũrenda atĩa harĩ mũbango ũcio wothe na mathogora mau ũraigua rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩenda gathondekwo kũringana na ũrĩa we wendaga? Oya namba ĩno hũre nĩgetha mwaranĩrie na View Travel 0703-254-254. ũbukio ro rĩu tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ na View Travel tuthondekerwo rates njega na tukorwo experience ĩrĩa matũgũkorwo nayo kũndũ kũu nĩ gĩkeno gĩtakariganĩra. Ũcarairwo kũ semania nawe muturire wako gicenjia gicokire gukoro ria ndari mbere na gitumi ni tondu waku onaroranirie muturire wakwa uriria ndakinyite muico ukinyomereria no kierero kitira ndigane na kieha
wenda njokie ngatho cia mwanya kumoriku wa ngoro yakwa rĩothe no yage kunoria ngonaga no arĩ niwe mũndũ wa mwanya wenda njokie ngatho cia mwanya kumoriku wa ngoro yakwa rĩothe no yage kunoria ngonaga no arĩ niwe mũndũ wa mwanya. Thikagereria ndeto cia andũ tondũ no itume ngoro yakwa thũke na nwere takĩrĩ thubĩa ũtũire ũrũgamĩte na niĩ hĩndĩ ciothe ndirenda thĩnĩko rĩkuhĩ ingĩkũbatara nĩ wonekanaga ndũrĩ wanjagĩra kamweke wenda njokie ngatho cia mwanya umoriku wa ngoro yakwa rĩothe no yage kũnoria ngonaga no arĩ niwe mũndũ wa mwanya wenda njokie ngatho cia mwanya umoriku wa ngoro yakwa rĩothe no yage kũnoria ngonaga no arĩ niwe mũndũ wa mwanya. Kenagera niendire kiaro andika oranjeki Evienge na gena ndare ikagwanda gĩtũmi gĩkeno nĩ kĩega Nĩgiragĩrĩria ũri na maũndũ na nithenagio nĩ indo ciene Nĩtiganagwo nĩ kĩrĩa niĩ nakĩo ũtarĩ muoyo ndĩmũigĩre Wenda njokie ngatho cia mwanya umoriku wa ngoro yakwa rĩothe no yage kũnoria ngonaga no arĩ niwe mũndũ wa mwanya Wenda njokie ngatho cia mwanya umoriku wa ngoro yakwa rĩothe no yage kũnoria ngonaga no arĩ niwe mũndũ wa mwanya. Thitare bugwero matosi kieta cienja cia marigo Nĩndĩaga nyamere no rwĩrĩ gũkuge tũmigwa theka nĩ kwega Tũtũrangwendete tene kĩndũ wakwa na manie ndigagũtirika Urekana kwa lewe wakwa maisha kĩenji kĩa ngoro yakwa Wenda njokie ngatho cia mwanya umoriku wa ngoro yakwa rĩothe no yage kũnoria ngonaga no arĩ niwe mũndũ wa mwanya Wenda njokie ngatho cia mwanya umoriku wa ngoro yakwa rĩothe no yage kũnoria ngonaga no arĩ niwe mũndũ wa mwanya. Agetwo Judy Kameri rwĩmbo na rũrũgetwo ngatho cia mwanya aya na tũtareketie ikinya rĩu-rĩ ũka na gũkũ nawe onawe twĩre ũrĩa ũĩ Naigua mugererio ndamoria nĩ atĩa maranjokeria na mĩheo cia mũciĩ ticio moka matimũ mwendi gatungu nĩ gũkenyera Rũrũ nĩ rwa ciana rũrutwo mwĩruti mũndũ athuagio nĩ make mũgacikũngũ ciuna rũkomo njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri Gĩkũyũ thayũ na thayũ cikũyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu Kerũrwo akarũme makĩya marariko na tirĩrĩa ndoro thicĩikagio mwana rĩu aruaga thome
mwana wa mwathi atonio kugere gatura gacuna gakiiyuri no nĩ ũcukagwo tegũteo njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri Gĩkũyũ thayũ na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu nũcio wendaga nyeumĩte kĩrĩ ndwarĩre baba ngũranĩre ũcio mũkunie cia waũri wari na ũiyũria gaithĩrania mwarĩ taringa nguo akagũrũ ũkĩũkarĩ mũithe nĩ mwega Joi athuri tanagĩithĩka njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri Gĩkũyũ thayũ na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu ita matio thogora magũranagĩra na itatĩ mau mũthonia gatuĩka wao etagĩrwo kanyama na rũhĩa waya kũmwĩtanĩra wĩtanĩre akarigia ta nyũngũ ya mũingĩ atanatuĩka wa ngwatanĩro njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri Gĩkũyũ thayũ na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu Wairingere kuoya waithiũrũra ũrĩa mĩrĩga yang'ũthanĩire menyuma no gũthima na icoka maũmanagie ikenanie njikie mwarĩ ona ngemi ciaku ciarĩ inyangũria yo camba waigĩirwo ku nĩ batiĩ kũĩtwo etanakĩra njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri Gĩkũyũ thayũ na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu Tongoria wa mahiũ na ng'ũndũ worire twakumia cia mumi na nja tũgĩota icegũ mahiũ mahuka twarega cia mwatĩ na arika wagweterwo mori warũririe matakoto yũtatigana kora ũtanatuĩka mwĩtemengeri njiarwa ciaku nĩ ibataire ũtheri Gĩkũyũ thayũ na thayũ cikuoyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu Aterere Johnny Gashohe between geithĩka mũno sana na ũgeithie mũndũ gwĩtwo Karanja wa nini wa Village Hotel Kĩrwara ona Karanja wa Ndũng'ũ Knox mageithĩke mũno sana icio nĩ kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo John Gashohe mũrũ wa mbũrũ akĩrĩ gĩako nĩ ũguo nake mũndũ gwĩtwo Kamarũa wa Njirũrĩ aigareke njuge ũkaũndũ arata kwa mwega nĩ ũrĩkũ wa gũikarania nake angĩkorwo ũyũ nĩakũniga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩũrĩ kwa andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi ũi gũtingĩkeitũkĩte gĩtingia bakwande mũmbagĩra ngũĩ gũkira Ngai kwandĩrwo tene angĩkorwo ũyũ nĩakũniga na maita mĩthemba yothe gũtirĩ itamũhete
na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩũrĩ kwa andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji gũtingĩkĩa itokĩte ndĩramũtũmĩire wakinĩ tondũ ndĩmũthaithĩte karema aramwĩrire karothwa gũtirĩ wendo tatuĩkaga na niĩ ngũkiuga nĩ gĩatũ gũtirĩ njũkĩtarĩ irũa nguoya Ngai angĩthĩkĩrie na nĩ nguona ũngĩtake cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi gũtingĩkĩa itokĩte wendo wathũra gũtenderio nĩndingĩ mwongi yakĩreru mũrĩri nĩ arĩ mũthundĩri ngwacĩ yathũra gũtwĩkĩrio tondũ na nginye rurumũke na ndingĩtũria ikuno mũciĩ wĩtware na niĩ ndĩtware gũtirĩ ũkuĩte ũrĩa ũngĩ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji gũtingĩkĩa itokĩte kwa mwega nĩ ũrĩkũ agũikarania nake angĩkorwo ayũ nĩakũniga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩũrĩ kwa andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi gũtingĩkĩa itokĩte na ndĩrerwo ndagĩka icio cia kĩbuthi tũkĩhũthĩre ona gwĩka kaũndũ kangĩ ka mũthuri ũcio na niĩ ngaiga ũcio kuo mwachirire na mũkiuga ariũ awa mũndie na rwereta ngima mũirũngũ na gethaka nĩ kĩa nyũmba ariũ awa ndĩrakua mũrĩo takĩgwanie wa mũirũngũ iyo ndundwewe tararĩ baba na maitũ kana thuria mũhĩrĩga mũirũngũ nũ ũrabĩraga mũiko ariũ awa getha mũndie ta ngima hiũnie wa mũirũngũ iyo nĩ mwambutithirie wĩra mũkiuga ndĩ mũkũrũ ngarĩme mũirũngũ ngũrĩma kũna mũroiga ti ũyũ wakwa ndagũrĩte na wathuthanie wa mũirũngũ iyo mũgũnda ũyũ mwatua kwema ariũ awa taitũ yaguo ndĩrĩ rũni nĩ yakwa tita iria cianyuire bengi na mũmenye gũtirĩ mwenji ũtakenjwoĩ wa mũirũngũ iyo ũyũ tigwo mũico wa thĩ ariũ a baba tondũ mũiri ũrĩkĩrĩti andũ aitũ tuonagwo mũri wa itimũ nĩ mwai atarengete mĩtwariĩ wa mũirũngũ iyo tondũ mwaiga mũnyamarie ariũ a baba harĩ ũndũ mũriganĩirwo ariũ awa nding'oing'wetũire kĩharo na mũbira na ndĩrĩ aingĩria irimaĩ wa mũirũngũ iyo gũtirĩ ũndũ nĩ mũkũndĩa no mũmenye Ngai wanyu nowe wakwa na ningĩ mwaka-nĩ wa imera ithatũ ariũ awa marĩ mwĩrĩ no magokai wa mũirũngũ iyo thikũ ici gũtirĩ mũrũ wa nyũkwa wagũite thĩ nĩ ũndũ wa indo mũirũngũ ona kaba mũrataguo mumandũ ũtarĩ wa ndĩra cianyuĩ wa mũirũngũ iyo
yatega matona nĩ ũkũigua mwarĩ wa yahingũra maitho na nĩ ũkuona anake a thikũ ici matirĩ gatithio matirĩ gaturumo kana karĩkĩro na matirĩ kĩũria mekaga ũrĩa menda kwĩria wega wone no kĩgũthũko wakairĩtu wona nĩ ngũkũhikia rũciũ wona kangĩ nĩ ngũkũhikia kiumia gĩgĩthira ũhikĩtie mũgwanja na ndũtuĩte irĩgo onake andũrĩ nĩ hĩndĩ ũrandĩkirwo na 10 rĩa watho karũrike ngwĩre thĩnu arĩ na thau gwethirima mũtino mũri ũrĩ mũnini na tarĩ mũhĩti yunagĩrwo iganjo mĩtugo itũ nyũmba mwanengeririoki tondũ airĩtu a thikũ ici matirĩ ngove nyina kĩendia ndimũ nĩ arendia macungwa karũrike ngwĩre thĩnu arĩ na thau athuri nĩo makuĩte mbũri tatha tũirĩtu tũrakuĩrwo gĩtĩ kĩa memba nacio irimũ ciugage nĩ ciana cia mũriũ ndarĩkĩra bwangĩona mwanake agĩkenda mũrara mociono ta wacimbe tarĩte nongĩruta mũrera nĩ ũkũrara thĩinĩ imothuri nĩ atuĩtwo kamwana nĩ mbeca kairĩtu ĩno nĩ nyũmba ya rumu mũgwanja na werute ngari ngũgũrĩre mũico na ndikwenda ngakora rika rĩaku gũkũ kĩrĩa gĩothe ũngĩenda mbeca ihana mwere na nyina wa Mwangi ndarĩ ũndũ angĩgwĩka andũ aitũ mũndũ mũgonde thondekaga ndoiga nyine rũrũ ũrĩ na matwaigwe anake na thuri nĩ ngũmwĩta kĩama ona inyuĩ atumia na airĩtu mũrĩ aho tũthĩnje kagondu mũhũrwo na tatha ngũikia maitho ngona thĩnu arĩ na thau Alex wa jamii kĩamemba kĩoyo nĩ arĩa hau kabere hanini before kidogo gũtanoka ndeto cia rĩrĩ cia wiko karĩ matingĩbicanĩra kĩamemba karĩu karaiga tuma fea nĩ wakĩigua tuma ya wiko agacoka gagoka na ĩrĩa baridi joka wa kanyi geithĩka mũno sana na ũgeithĩrie Kennedy wa kanyi na joka wa kanyi aranjĩra nĩ matigĩtwo nĩ mother in law ndanyita riboti ĩyo wega nĩ ngũkwĩra oro rĩu maitũ gwĩtwo Joyce Warĩnga wa mũrĩithi cũcũ wa Bahati nĩ atũtigĩte na nĩ njũĩ andũ nĩ maragĩcemanio hingo harĩa hegwĩtwo Bahati AIPCA nĩgetha makĩmenye ũrĩa tũgũkĩbanga kũhurũkia maitũ na njĩra ya gĩtĩo na akahurũkio mũthenya wa Jumatatũ mwerinya ĩno nĩ mwerinya nĩ memorial rũgamĩrĩra ro hau mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ James Mbũgua nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩheana ndũmĩrĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire memorial nĩ ya Monday mwerinya 2025 kwambia thaa 8 harĩa hegwĩtwo AIPCA Bahati na agakĩhurũkio kũrĩa Gaikundo Secondary School nĩkuo mambura nĩkuo gũgakorwo gũthaganĩirio kĩndũ gĩgwĩtwo igongona rĩa mathiko Gaikundo Secondary School mũthenya wa kerĩ tarĩki 5 wa August na gĩcokia kĩhurũkio gwake mũciĩ Gaikundo mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ tukiuge nĩ pole sana kũrĩ family ya Joyce Warĩnga yothe ogwo igana Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ akina Njoka Kanyi na family yaku yothe thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ na arĩa angĩ othe maracakaya poleni sana
gĩtĩ kĩa Musa angĩkorwo ndeka wega mũkũndio kĩrimũ andũ aitũ na ndeka ũru Kariũki Tomu moneire nĩ ndekwanjĩke ũrĩa ngwenda Ngai nĩwe mũtigania ndeto ici nĩ cia Kamũ na Kaigũ wa nyina andũ moimĩte ndemwe Kaini akĩũraga Habili metire Nuhu kĩrimũ agĩaka thabina na rĩrĩa mbura yoirire nunu ndũhingũre andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boĩ Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai makĩmũraga aiya mũga akĩbirwo akiuga tene gũgaciarwo arĩa marĩ mbugi matũme maitho na mationaga andũ matoĩ Thamini komoĩ nĩ ithendũ kuona Jesũ tangĩcoka mamwambe rĩngĩ rĩa kerĩ mugaga kũrĩ itonga mũtongu nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ ũrathiĩ na ngungo nĩ kwaga thayũ wa ngoro ũyũ ũrĩ na mũrigo arema njoherera ona ngĩoherwo thĩ ĩno ĩtuĩke akenda ngĩigania andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boĩ Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ ciao ta ciaigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire Mĩriana no ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwaĩgania makoiga we ndũngĩiga mũtumia weka wega mathĩnjĩre ũgeko mũitangi andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boĩ Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai werũ-inĩ ciao ta ciaigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire Mĩriana no ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwaĩtania makoiga we ndũngĩiga mũtumia weka wega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boĩ Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai mamũragia aiya Ona te dio que tu
ona tĩri ũngĩtuĩka cukari mũrataga kwa nyũkwana ta maitũ tondũ arĩ gũciarana njiarire wanyinana nĩrekia kĩgũgwete wanyinana nĩrekia kĩgũgwete Rekia makora ngwanyorere ngwacĩ notaiende ngotinerie nyama Gana gatokero manera Munyaka gitu ni kwenda kwa Ngai Munyaka gitu ni kwenda kwa Ngai Aetia makwandire irigo ikoro Oire koeria mugeni Na wakarendire kendo gakwa Nongoronje ganda eirwo ni Ngai Nongoronje ganda eirwo ni Ngai Jaragia kendo itrange koe Inuanga mai mamwana Kana kere itange onera Echuga chama we dondo legoya Echuga chama we dondo legoya Dati koraya go sharia indo Ona ngambetiana gwane ikayo Omenya tuatiga na mere Nangoroshito irikora go hamwe Nangoroshito irikora go hamwe Wega Oimera kamaro awanjiro Landikei mwana wawanja Lagesha wawangare Onandoro wagadhani Ninyarogeti mushiara negeri Moskovito wanjeri gedongo Dikare mamogonda moreme Komba vero Nairobi Na wakare dikare haikinya Poria kweta rometa mogonda Poria kweta rometa mogonda Dikare ha Murata wakwa nĩtwendaine Ongiuga tũrare na tũrare Ndaigire ndiga gũkararia Ona tĩri ũngĩtuĩka cukari Ona tĩri ũngĩtuĩka cukari Murata wakwa nyũkwana ta maitũ Tondũ arĩ gũciarana njiarire Wanyinana nĩrekia kĩgũgwete Wanyinana nĩrekia kĩgũgwete Etagwo Francis Rugwetia kiumĩra na rũu rwake rwĩtagwo Ndigago Kararia rwĩmbo rwega ta kĩrũmbo rũratũkinyeria wega thaa kenda anĩrĩkĩtie kũhĩtũkia ndagĩka 48 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gũka gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ itigũtharĩkĩra ng'ondu kenda cia mũrĩmi ũmwe mwena wa Rare Njoro na Ikuru meharĩria mambĩtĩka cia Chan kũgomana iwanja-inĩ cia Kasarani na Nyayo gũkũ Nairobi na ateti a mwahu wa thirikari nĩ maraikĩria rĩgathĩ wa Gachagua ndiho cia kĩũteti. Macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka gũtambũrũkĩria ikĩhanda thaa 10 yatigio ndagĩka 11 tu. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩehanda. Kira Chiro, kira Kimu,
Chama. Gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca, ũnjoragia kĩna ndũkĩrĩ witũ, tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa marĩ huru njata ũnina njukũ kĩhara. Ujambetie nganu gata thegere, ujambetie ngarura kwĩ macatha, kuonaga mĩhũmũ kana ndũngĩgweta, ũtagwetete ndemethi ũrĩa mũini kĩhara. Menyaga ngĩgĩa na mũka, na noyo menyaga rĩrĩa ngaracia, ũkamenye umbaga atĩa nĩ wameka igana, komagĩra kĩna twĩhumbaga kĩkĩhara. Ngĩmenya kĩrĩa kĩgĩnduta muoyo, ndũkanjiguaga redio-inĩ yaku, kana nduĩke bubu kĩu no kũgũra, na tuĩka bubu ũraragio kĩhũra ndarama. Ekana nakwa we nĩwe ũmenyaga rĩrĩa ngathĩna, ndiraiguire atĩ waimera igĩrĩ, ũini wakwa thire mwenda acoke kwao, kaĩ ũrambĩrĩire kwaria na Ngai kĩhara. Korwo nĩũkoragwo na muoyo waku, korwo nĩũkoragwo na mbura yaku, wakwa ndĩngĩkoira ingĩtũire muoyo, ũnyonaga ndĩoho we ũgatiha kĩhara. Nĩũkũmenyera Sayo. Mami angĩagĩire mũndũrũme tawe, ingĩmũtuma kanua na sindano, mũndũ kĩherehere kanua kabio tathathi, mũndũ wanga eterata mũnyuko kĩhara. Wapori korwo ndĩ hinya kana kĩraũni, ndĩkũnyita ngũtume na sindano, mũndũ kĩherehere kanua kabio tathathi, mũndũ wanga eterata mũnyuko kĩhara. Ekana na kũrĩa kana ndũme kapeo njamba ya kĩmicoi ũrĩa we hinya ta Tyson agũtume mbio. Kariuki wa Njeni ona wasambio nĩ kĩhara. Rumia Nyambura Sayo Sayo waka shohi wa idhabethi. How are you sir? Mimi niko sojo. Mimi kaona wewe mugure wa Karuiro. Uko namna gani mama? How are you beautiful? Niko fiti. Urajira ũradwara mũbira waku rĩu kwanja twambie hau tukĩrĩkagia na ihenya na ihenya. Ngwendaga kwĩra atĩrĩrĩ nĩ tigiti ndĩraneana cia rĩrĩ cia macambĩki marĩa marahotete ciuria tũrorĩte kũingĩra kũrĩa game ya DR Congo na Kenya. Okay. Rũciũ thaa kenda. Ĩyo nĩ ya rũciũ. Tutigakĩriba Congo ta thangari. Hati rugi. We nama? Mĩario kaĩ nĩ tũrenda wambe ũmĩnyitĩrĩre ũguo ĩ. Ndũkaĩ tu kũhũthĩra mĩario ũguo. Ningĩ rĩu ningĩ tũngĩtuĩka twĩ gwitũ
na nĩ kongo ĩtũribaribe haya bana ndukoe ritwa kongo na oguo kimubira ri mambo kwa ground ni tofauti kabisa tofauti no tũngĩringwo nĩ acio riu ri ona kĩrĩa ũngĩrauga ri ũngĩrahoya rĩrĩ thayũ kĩharo tũngĩgakinya nĩ gũgũthiĩ ũrĩa tũtehokete Ngai nĩ tũrathaka na Somalia aca Somalia matirĩ kuo mũgũre tigo Somalia matirĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici mabũrũri marĩa mekuo nĩ a Morocco Somalia no matũhũre by the way nĩ ndamenya team ya Somalia ikoragwo ranked Somalia ri kidogo nĩ ndwa mathina makwa nginya mayo stability ri no maremo gũtuhũra no mangĩikara wega ri agĩkorwo South Sudan nĩ matuonagia rũkũngũ South Sudan aya kayo gũtiha na thĩna nĩ ũrĩkũ mũndũ mwe gũkũ mũrĩ inyuĩ nginya basketball nĩ ũraihu hau no tũigue mũbira ai nĩ tũrumagio nĩ rĩmwe by the way show ino bata gũririkania Kenya nĩ chan ino ĩrambia ũmũthĩ tiga nĩ gũkorwo tũrĩ harĩrĩria ngucanio cia gwetha tigiti twarĩ nja wa mbui wa gĩthomo na gũkũ nĩ kũrĩ nginya nĩ kũrĩ ministry ya mathako Bani athirire ndu tha icio koria atiriri minister wa githomo nu ayo kaigwa no ambia kuria mukwa koguo nginya ministry yo yenyewe kana imwe ori no ugesi wa githomo ni tha 10 muthikiriria na arekia kwitukia ndagika imwe ayaya Ogore mwezi wa tugirota na Indoro FM we ogie na weekend njega ndeto cia minister ri nganga njoroge ni ari kwiraga haria otherwise maundu mangĩ no makorwo mari makire gicambio tago Salim Mvurya waki ucio no waki ali mubunge ali mu governor wa tene wako wa kuria ni Kwale bagikorwo na muthure na mutuku Salim Mvurya alafu ri agikorwo na ministry ya ali wakirifika basi ndira support Kongo ndira support Kongo ngai we Inoro hwaine Hiti gutharikira ng'ondu 11 cia murimi umwe kuria mwena wa Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru emeharĩria mambĩtĩka cia CHAN kũgomana iwanja-inĩ cia Kasarani na Nyayo gũkũ Nairobi na ateti a mwaho wa thirikari no maraikĩria Rigathĩ wa Gachagua ndiho cia kĩũteti. na nĩ mbũri ciakwa kenda irarĩirwo hwaĩ na rĩu ũhoro ũcio wa nyamũ icio gũkorwo cigũkũ mbembe-inĩ na tũrĩ na ciana nĩ ironeka ciarĩkia kwaga mbũri nĩ ikũrĩa ciana. For every game you win, yeah, every player here gets $1 million, yeah. For every game you draw, $500,000. Ade daibira igatheuga kuria na nyukie kuria Nyeri ati aroka riu kuria Oromorani na athie kuria Ikipia no thiethi na kuria kungi akarie na Gikuyu aitu tuote kurikia nyumba cia rutani ciagitukia bakurugama tuote gukaka kitchen itu ni ya mabati miambo itu turuga na thufuria twira kura miambo ingi mieru. Kura will do the road but the sole mandate of the drainage remains the property of Mombasa County Government. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria iwanja-inĩ kũrĩa President William Ruto nĩ agomanire na timu ya mũbira wa magũrũ ya Harambee Stars mbere ya mbĩtĩka cia CHAN. Mbĩtĩka icio irambĩrĩria ũmũthĩ bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanganyika kana Tanzania. Ngucanio ya mbere ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga Taifa Star ya Tanzania na Les Etalons ya Burkina Faso mũthenya wa rũciũ nĩguo Harambee Stars igathaka ngucanio ya mbere na timu ya DR Congo kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi na President
President yarire Harambee Star keheo gya ciringi milioni 1 kuri oro muthaki hari ngucanio iria mahotana hari ngucanio iria mathie ndiro mereirwo ciringi 500,000 na milioni 60 magithie ikinya ria quarter final na milioni 70 magithie ikinya ria semi final na kimanjaka gya ciringi milioni 600 magihotana betika icio cia CHAN. Mwandiki witũ Sam Njuguna ari na uhoro yo makiria akiaria kiroko kia umuthi thutha wa giikaro na timu ya kabira ka maguru ya kibũrũri ya Harambee Stars. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erĩire athaki a timu ĩno gũkamatuga na imanjĩka cia mbeca wona mandĩkithia maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ cia CHAN ta ũũ. O mũthaki akĩrĩrwo ciringi milioni 1 kuma na ũhotani ũrĩa makandĩkithia, ciringi 500,000 mangĩkauma draw, ciringi milioni 60 mangĩgakinya gĩkĩro-inĩ kĩa quarter finals, ciringi milioni 70 mangĩgakinya gĩkĩro-inĩ gĩa semi finals na kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi milioni 600 mangĩkahota mbĩtĩka ici. Mkimaliza finals pesa yenu itakuwa imefika 200 million, lakini nimebadilisha nikasema mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million. Guys, it cannot get better than this. Sawa sawa, nimesema kila kitu times 3 ndio sasa kila mtu acheze kama yeye. Timu ino ya Harambee Stars ikang'ethane na timu ya bũrũri wa DRC Congo mbĩtĩka-inĩ cia mbere ici cia CHAN mbere ya macokete gũgathaka na timu ya bũrũri wa Angola. Ikereka rĩa gatatũ makang'ethane na timu ya bũrũri wa Morocco mbere ya matirihĩte ikereka rĩa makundi magĩthaka na timu ya bũrũri wa Zambia. We want it to be not just the first time we are hosting CHAN, to also be the first time that we win as Kenya. Mashabiki a kabira ka maguru na arĩa matakagĩa kanya ga kwĩrorera mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ nĩ merĩirwo mbĩtĩka ici cia kĩhĩtahĩtanĩro gĩa gĩkombe kĩa mabũrũri ma Afrika ya CHAN nĩ igakorwo ikimemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro na iria ihetwo marũa nĩ ngwatanĩro ya kabira ka maguru gĩtaro-inĩ kĩa Africa nĩyo CAF. Our party is Harambee Stars, all of us. All the other parties tuweke chini. Our party is Harambee Stars and our slogan is Stars must win. Mbĩtĩka ici cia CHAN itanyĩtwo kwambĩrĩria ũmũthĩ tarĩki 2 mweri wa kanana kũrĩa igatirihwo tarĩki 30 na igũkorwo igĩthakĩrwo mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda, oro ũndũ ũmwe na Tanzania, igĩtanywo kũgucĩrĩria makiri na makiri ma endia kabira gaka na iria igũkorwo ikimemerekio ĩmwe kwa ĩmwe iceceni-inĩ cia TV na radio iria cia mabũrũri macio oro ũndũ ũmwe na cia kĩmabũrũri iria ihetwo marũa nĩ ngwatanĩro ya CAF. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na tũkendithĩria timu ya mũbira wa magũrũ ya Kenya Harambee Stars ũhotani harĩ mbĩtĩkio ya rũciũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ cia Laikipia na Samburu nĩ mathingatĩte mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe, morĩte aikari a kaunti icio cierĩ metheme kwamũranio na mĩthingi ya ũkabira. Nĩ ateti arĩa maratheremia ũteti wa njatũkano bũrũri-inĩ marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Bobo kũrĩa Laikipia ya rũgongo hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ kũrĩa makomithĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyful Rigathi wa Gachagua. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa atongoria a thiriti ya President William Ruto gĩthingatĩte mũingĩ wa kuma kaunti cia Laikipia, Samburu na Baringo gũthingatithia thayũ, makiuga ona thengia ya ngero cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩtabanio nĩ aici a mahiũ, thirikari nĩ ĩhotete kũgacĩrithia thayũ. Matongorĩtie mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩonjũrĩ marĩ na mũmbunge wa Tiaty William Kamket na mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ ya bũrũri kuma kaunti ya Samburu Pauline Lengurisi nangĩ. Atongoria aya matarĩirie wĩheani wa thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mĩena ĩno, ũndũ ũrĩa marathingata mũingĩ kũhĩmbĩria na gũthingatithia. Ruto yoteke ũndũ ũngĩ wothe atigane na barabara citũ, atigane na maĩ, ng'ombe citũ tũrĩithagie, tũkarĩma mĩgũnda itũ na tũikare na thayũ. Nĩ ndũngĩ tũrenda andũ aitũ, nĩ ndũngĩ tũrenda atĩ ndaiguire Rigathi auga kũrĩa Nanyuki kũrĩa Njĩrĩ atĩ aroka rĩu kũrĩa Oromoran na athiĩ kũrĩa Laikipia na Othĩethi na kũrĩa kũngĩ akarie na Gĩkũyũ aitũ. Nwanyita mimi ile kazi mlinipatia kukuwa mama yenu, sitakubali mtu yeyote akuje kutawanya watoto wangu wa Laikipia County. Ukabila sitakubali, sio leo, sio kesho kutwa. Na mimi nataka kuencourage nyinyi kama watu wa Kenya pande hii. Hakuna kitu ya muhimu kuliko amani. Hakuna. So sisi wa Kenya
hatutaki siasa ya kugawanya watu. Nimesikia Laikipia leo mnatoa viatu mnalala. Ni ukweli ama ni uongo? Nimesikia hapa Laikipia leo mnaweza kufanya kazi ya maendeleo. Ni ukweli ama ni uongo? Watoto wenu wanaweza kusoma leo. Ni kweli ama ni uongo? Pigieni Mungu makofi. Maritie mari mwena wa Bobo thiini wa ward ya Social County-ini ya Laikipia hindi ya mucemanio wa muingi kuria moete mweke ucio gutariria maundu maria thirikari hotete gukinyaniria. Adoro mwana tuthure kihoto sara kona rutite wira ri tumuvute to rutite wira cio no muka ni muka hi twanyitana na yoro cio sara aroro na wira wake uri arutite sara ndakara tiuro cira haha ni undu wa rigathe wa Gachagua. Mimi naomba wa Kenya kwa sababu yeye ndio ako kwa steering na anatupeleka kwa gari sisi tukiwa wa Kenya wote, kuliko kumraumu, tumuombee ndio aweze kufikisha sisi mahali ambao tunatakana kufika. Girifota Inoro FM kuma itura ria Bobo Social guku ni Laikipia rugongo njitagwo Peter Mwangi. Toigire Murang'a kuria thukuru wa secondary wa Gakoi kuria Kandara ni utafanĩtie walk ya gucangithia mbeca cia gwaka kiharo riko na nyumba cia arutani. Murutani munene thukuru-inĩ ũcio oigĩte matikoretwo makiamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa ũmatwarĩrĩire ona mathirĩ kũrĩ ene kandarathi, na tore Joseph Wachira aratarĩria oro mũrutwo ararutaga ciringi 1,000 na mũciari wake ciringi 1,500 nĩguo kugomania kigina kiu. Mbere ya arutwo anake na airĩtu thukuru-inĩ wa secondary wa Gakoi mwena wa Kandara mathiĩte rũtha rwa mweri wa kanana mambĩte gũtabania walk ya kilomita 18 kuma Gakoi kũhĩtũkĩra Gĩtuya, Gacarage, Kamũrũgũ na kũrĩkĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa taũni ya Kandara. Itanya inene rĩa thukuru ũyũ kũringana na mwarimũ mũnene nĩwe John Karano nĩ kũhota kwenja kĩharo, gwaka ũikaro wa arimũ na riko rĩa kũrugĩra arutwo. Tuote kũrĩkia nyũmba cia arutani cia Gĩtuya kĩamba kũrũgama, tuote gũka kitchen itũ nĩ ya mabati, mĩambo itũ turuga na thaburia, twĩra kũra mĩambo ĩngĩ mĩerũ, nĩwĩka maũndũ na kĩharo gitũ, tũtirĩ kĩharo, tũthagĩra kĩharo kĩa primary, no twĩra gũthondeka kĩharo gitũ. Bia citũ cia competition nĩ bia nini na itiraigana, cukuru twĩna mathirĩ maingĩ mũno, tũrageria kwĩhinyĩrĩria na aciari no mametia mbeca matirĩ na mbeca, wathiĩ gwa CDF maratwĩ audit rimwe tu mwaka, toko twĩna thĩna mũingĩ mũno macukuru-inĩ, no twĩhoe thirikari itũ ĩtĩkĩre twĩ competition ya 22,000 na 244 iria ciagĩtwo harĩa kuma mwaka wa 2018 nĩgetha tũhote gwĩka project cia thukuru. No mbere o mwana nĩ arabatarĩkanĩte kũruta ciringi 1,000 itemi-inĩ rĩu, nake mũciari wake ciringi 1,500. Koguo o family rarutaga 25 na nĩ a lot of effort, nĩ effort nene mũno tondu gũkũ the main subsistence farming noyo maheaga kĩndũ. Nginya ona irio mbeca nĩ inyihire cia gwĩka atĩ irio, suppliers twagakorwo rĩngĩ twĩna mathirĩ ma suppliers, na supplier ũyũ nĩ biacara yake nĩyo arĩaga, rĩngĩ agaikarĩrio mbeca mũno, na rĩu tũgakinya handũ tũkoria thirikari ĩmenyerere ũhoro wĩgiĩ ciana mũno. Gacumbĩrĩ ka ũhoro ũcio makĩrĩgĩrĩra gũgatabania harambĩ Jumamothi yũkĩte thukuru-inĩ ũyũ, handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gakoi Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Toigire kuria kaunti-inĩ ya Naikuru kuria mũrĩmi ũmwe itũra-inĩ rĩa namba 3 rarĩ Njoro Naikuru aratara hathara thutha wa ng'ondu ciake 9 gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ĩrekwo nĩ hiti. Nĩ hathara atũngire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, akiuga nyamũ ĩyo ĩtigire yonoha ng'ondu ciake ciothe na gũcoka gwethera. Nĩ ndeto ĩhanĩkĩte nduku ĩmwe thutha wa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki kwĩranĩra kũnina tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka gĩcigo-inĩ kĩu. Toria Robert wa Maina aratũmenyithia. Mũciĩ-inĩ kwa Douglas Kĩhonge itũra-inĩ rĩa namba 3 wodi-inĩ ya Rare Njoro nĩ kuo nyamũ ici cia gĩthaka igarũrire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kũgũtua igongona rĩa ndĩa kũrĩa itharĩkĩire na kũraga ng'ondu 8 hamwe na gũcoka gwĩthara nengĩ ĩmwe na gũtiga mũrĩmi ũyũ ahũrĩte rũthĩa njeki kumana na hathara ĩno. Niĩ njĩtagwo Douglas Muigai wa Kĩhonge wa kuma Ndũrĩrĩ chini, na nĩ mbũri ciakwa 9 irarĩirwo hwaĩ, na rĩu ũhoro ũcio wa nyamũ icio gũkorwo cigũkũ mbembe-inĩ
na tũrĩ na ciana nĩ ironeka ciarĩkia kwaga mbũri nĩ ikũrĩa ciana. Kwaria ma nyamũ ĩno nĩ tũthumbũrĩte mũno nĩ tondũ ta rĩu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ yũkire na yarĩa mbũri na mbũri ĩmwe ya kururia yathiĩ nayo mũtitũ. Thĩna wa tharĩkĩra cia hiti na ngarĩ icego-inĩ cia mahiũ wodi-inĩ ya Rare ti hĩndĩ wanjĩrĩria, kũrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩte kiumia kĩmwe thutha wa mwana wa kahĩĩ wa mĩaka 14 kũrĩo gũthira nĩ hiti ici ndeto ĩrĩa ĩigĩte aikari mwena ũyũ na wagagu mũnene. Na nyamũ ĩyo ndĩrĩ haraihu na harĩa tũrĩ nĩ tondũ ĩ haha mũkuru-inĩ ũyũ, na to ũguo wiki ta thikũ ta ithatũ ũguo hiti nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ngarĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩonekana, koguo twĩna thĩna mũno nĩ tondũ wa ciana cia thukuru. Hiti na ngarĩ nĩ iratũthumbũra mũno, ta ithuĩ atumia tũtirauma mĩciĩ na ciana nĩ tondũ nyamũ ĩno ĩrorũrwo nginya mũthenya, na nĩ ĩkĩrĩire mbũri 9 kwa neighbor wĩ haha wĩtagwo nyina wa kĩhonge, ona matirĩ na thayũ tondũ mbũri icio ciuma nyingĩ na nĩ iria breed iria njega. Aikari mwena ũyũ magĩthingata thirikari kũingĩrĩra thĩna ũyũ kuona ikaya kũrĩ rũhonge rwa kũrangĩra nyamũ KWS rĩtigana kũgĩa na maciaro mothe thengia wa kĩhĩri kĩa makĩria ma mbũri 50 kũragwo nĩ nyamũ ici rungu rwa mĩeri 5 mĩhĩtũku wodi-inĩ ĩno. Ũndũ ũkũ nĩtũgonyaririrwo nĩ indo ici mũno rĩu, ngwĩciria thirikari nĩ mũkũbidi mũhiũhe mũtũteithĩrĩrie indo ici cia kũrĩrwo. Ira tũrarĩ na mũcemanio Njoro na mũthuri mũho Kĩndiki arauga wega mũno cikorĩrwo indo ici rĩngĩ nĩ nyamũ. Rĩu ngwĩciria thirikari nĩ mũrona kaũndũ gaka nĩ mũbatiĩ mũingĩrĩre. Itũra rĩrĩ ciana citũ cigĩthiĩ thukuru cithiaga tene mũno ithaa rĩa thaa 11, ũguo twĩna wasiwasi mũno nĩ nyamũ ĩyo. Rĩu tũkũrora naku thirikari ũkai mũtũteithie. Rĩu ningĩ ũhoro wa kũrĩhwo angorwo nĩ gũkĩrĩhwo nĩ tũtige kũiyũrithio fomu tu igathiĩ ikaigwo self, nĩ marũmĩrĩre marĩhe. Rĩu koguo nĩ tũrahoya thirikari yũke tũteithĩrĩrie tondũ nĩ tũrarigwo tũretindaga nyũmba kana tũgũgĩka atĩa nĩ ũndũ nĩ tũthumbũrire mũno tondũ nĩ ciũrũrĩte ona nĩ irarĩte itũra o rĩrĩ kwa mũndũ ũngĩ mbũri 5. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra rĩa namba 3 wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre kũrĩa Laikipia kũrĩa ayuthi arĩa marĩkĩtie kana arĩa marĩkĩte biacara-inĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathomithĩtio njĩra cia kĩrĩu cia wonjoria nĩguo kũmahotithia kuona umithio biacara-inĩ ciao. O ningĩ nĩ morĩtio manyihie marakara mao kũrĩ thirikari na handũ-inĩ hau merekerie mahinya mao mothe harĩ mĩhang'o ya biacara ta ũrĩa Gĩthui wa Wairimu aratũmenyithia. Gĩthomo gĩkĩ kĩa wonjoria kĩrongoreirie kũhingũra meciria ma onjoria nini nĩguo magĩe na muonere ũngĩ wa maũndũ ũrĩa ũngĩmateithia kũhũra biacara na njĩra cia kĩrĩu. Ni mindset gani unafaa kukuwa nayo ndio utoke hapo kwa hiyo 1000 unatengeneza kwa siku mpaka siku ile itafika 20,000. So we train them on mindset transformation because it all begins with your mind. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũcindani biacara-inĩ, onjoria aya monetio ũrĩa mangĩruta biacara ciao nenda-inĩ nĩ amu andũ aingĩ matukũ-inĩ maya mahũthagĩra nenda ici gwetha motungata marĩa mabatiĩ. Melan kumbe kuna validation even in service provision. Tũrĩ hau nĩgetha biacara yaku wanjie kũmĩtangatha, kũmĩkĩraga social media-inĩ, gwetha customer kũu na kuongerera biacara ĩyo nĩgetha umenye kĩrĩa nĩkĩ andũ acio angĩ marenda. Mama wenye natengeneza nywele nikienda kwao nyumbani waniambia ati business iko chini juu viazi na maharagwe hazina watu wa kununua ama business zao ziko chini, naonyesha vile tutaboost hiyo business zao. Naonyesha kama unaweza chukua internet na kwa online. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa 20X kĩrĩa gĩtabanĩtie gĩthomo gĩkĩ Eunice Mburu amoritie ona marĩ na marakara na thirikari marũmagĩrĩre mũno mĩtaratara yayo marĩ na muoroto wa kũgunĩka nayo kĩwonjoria. Okorwo nĩ mauga atĩ kwĩna SHA nĩma ndũkwenda Ruto ndũkwenda andũ acio angĩ othe no kwĩna SHA nĩrauga atĩ nĩngũbatara ngitĩre niĩ mwenyewe na family yakwa na biacara yakwa nĩkĩ tondũ ũmũthĩ ndingĩrwara ngũruta mbeca biacara-inĩ ĩyo thiĩ ndĩhe thibitarĩ. Rĩu rĩ wona wagĩthiĩ na rũmena rĩ wateithia ũ to mũhaka wende thirikari ĩrĩa ĩrĩho no nginya ũmenye atĩrĩrĩ thirikari yothe yũkaga na policies. Nacio mbeca ifuataga policies. Gĩthomo gĩkĩ gĩtabanĩtio rĩrĩ Akenya amwe makoretwo magĩtetia thirikari nĩ wagi wa mawĩra na ũritũ wa wonjoria bũrũri-inĩ. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui
wa Wairimu. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nayo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte matemo rĩu nĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Omoga wa Waithĩra gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Itha wa Shirũ Shohi ithe wa ũrĩa kũrathiĩ atĩa ndĩragwĩta ngona nĩ ona tũratukanĩrwo aca rĩu ndĩrona ũndorete ehe ngwenda kũria mũgũre atĩrĩrĩ karĩ kĩ weciria mũgũre ithe wa ũrĩa nĩ gũtũhithũkĩra ndamwĩta hakuhĩ ndagĩka 30 ũndũ ũkũrĩkĩtie mohoro na kĩ ndamwĩta ihinda inene mũno tiga kuongerera kĩrĩa mande nĩ ngona Jeff mande nĩ office kwa Jeff otherwise kũrathiĩ atĩa ndiĩ na ũru rĩu rĩ nĩwaigua kĩmanjĩka mũnene rĩu ona ndĩroria atĩrĩrĩ gĩthima mbũri kĩroiga atĩa ithuĩ tũradiscuss na mũgũre rĩrĩ nĩ okay he mbeca mũngĩrĩrwo mwamwe atĩrĩrĩ tũkue he mbia mũngĩrĩrwo Ng'ang'a mwamwe atĩrĩrĩ kama mbaya tiguo ndĩrakiuga rĩu nĩ gũkua nĩ kuva dereva kuva makanga ahora ti kuva dereva kuva makanga gari ichomeka yote isi milioni magana macio milioni magana iyo ni nuthu bilioni ona tũgĩtue nĩ rĩrĩ kaingĩ mũhotani wa competition hiyo yenyewe darahota less than half a billion to ni milioni magana mana me igũrũ no matira gũtha nuthu bilioni wega Uga nĩ kuga atĩrĩrĩ yani timu ĩrĩirwo mbeca nyingĩ gũkĩra gũcinda mũhotani wa gĩkombe gĩa kĩrĩa ndĩreciria atĩrĩrĩ no njĩra ya gũkĩhe anake acio moraro tondũ makĩrirwo rũciũ mangĩthiĩ ndiro mena matano ma njomo matano ma njomo na tuwa Nyathira mangĩhotana mena mita nduga nĩ warũgamia gĩcagi yo mũndũ ena mita ngima rĩu rĩ no rĩu mũkĩrora rĩ tondũ nĩ mũkoragwo mwena ũcio rĩ mũrona atĩa kwĩna mwĩhoko reke njuge atĩrĩrĩ niĩ hakwa niĩ mwenyewe uririkane noguo tũkwaragia haha twĩna nginya wa Gĩthongo nĩ tũkwĩraga wa Gĩthongo atĩrĩ uririkane nginya tũkĩingĩra tiga tũrarĩ organizers tigiti nĩ wathiĩte tũtirarĩ tigiti wa gũthaka tũraingĩrire qualification twarĩ outside tiga tu no ũrĩa tũraharĩria mbĩtĩka irĩkũ mbĩtĩka ici twagũthirwo ya mũico nĩ andũ megwĩtwo South Sudan nĩ wanyita ũhoro South Sudan nĩo matũhũrire ngucanio ya mũico ya makundi ya no kanĩrĩra na hinya nĩguo ndĩranĩrĩra takĩrĩ South Sudan ĩno ĩ haha takĩrĩ thiri ona waingĩra Google ũgũkĩona you do their government is run from our government of course ginya federa nĩ twabanĩire rĩu na nĩo matũrutire rĩu rĩ nĩ kĩũndũ kĩritũ reke tweterere tuone game ya rũciũ Ng'ang'a rĩ nĩ ũkamĩrora no mĩrore wega gĩtũmi kĩrĩa ndakwĩra ũguo rĩ DRC kana DR Congo nĩ timu ĩmwe ĩkoragwo he kĩrabu nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ gĩtagwo TP Mazembe TP Mazembe nĩ kĩrabu gĩthakaga nginya kĩrĩa kĩanathiĩ nginya FIFA Club World Cup kĩanathaka gĩa kũrĩa na nokĩo I think nĩ kimwe kĩa irabu iria igĩrĩ kana ithatũ cia Afrika irĩ nginya private jet yacio ĩta ũrĩa wiguaga Man City nĩ ĩrĩ kajeti kao menda ũndũ ũrĩa ũreka rĩ nĩ ũrendia guoya mũno aya niĩ nĩ gũkwenda nĩ ũgũkĩrora ĩndũrĩ hau nĩ ũkũrora TP Mazembe so tũrathaka na athaki arĩa mathakaga rigi irĩkũ andũ mena ndege yao we ndakwĩra tũrathaka nacio
Tumena ndege na timu iria nene itire iharo so ndirakutaririe ngikwira atiriri game iyo ni ya bata muno ni game turabatara kurora muno ya rucio tukwambiriria nayo umuthi ya Tanzania actually ni yambiriria mugure ni atha igiri aya so iyo ya Tanzania na Burkina Faso iyo game ni tugubatara kumirora timu ya Tanzania tumirore muno Taifa Stars ti timu Mario na kaundu moi ti kaundu Taifa Stars na Uganda Cranes ya kuria kwa muthuri murata witu uria kanigirokite aokite kuigua muramahe cigana riu kuria batigukiheo bilioni konyo na muthaki kuria wa mahenya angihotana aguthagwo mutoka na akagirwo airport na akaheo nyumba akongererwo makari maiguru ma TX riu ni hindi turambiriirie kuhana ta turamahe riu kuria umenye angigitua kuoya kimanjika giki twaheana amahe riu kimbeca cia kuria ni trilioni economy yothe so riu reka tweterere rucio na twina mwihoko atiriri tutiugicamba twi mucii ni tukugeria reke tuge ni tukugeria kuga tutigusamba handu ha gucamba twi mucii na twina coach mweru no hena riri mundu wa ng'ang'a he bata guikara tukiririkanagia athikiriria no hena matumaini manene unginengereria andu macoka mahurwo okiambiriria-ini marigwo na niki wakarirwo ni maraturaga na waitha bethia ngaki timu ile turatungana nacio ri especially tukiambiriria group itu ya mbere ya A ri riu nicio turauga ate andu megwitwa DR Congo twina mundu gwitwo mu Morocco Morocco ri ni mathiete kinya ni kuota exactly yes na twina andu megwitwo Zambia na twina mu Angola Zambia ni mari mahotana AFCON na ici chani yo yenyewe ni participate maita makiria ma mana gucire ni ria uria gatano DR Congo mana hota maita meri gikombe giki Morocco mana hota maita meri Angola anakinya final na Mozambia aga take part kana agatungata thini wa betika ici maita megukinywa matano ithuĩ nĩ ritũ rĩa mbere kuma ciacokereria rĩu wĩigĩte Mũkenya hau rĩ na kauhoro kau ndakuhe rĩ we wĩte mũthikĩrĩria nginya wĩ mwena ũrĩa waku rĩ ĩka mathabu maku ucoke ruone ngucanio ya rucio niĩ na ndona mathabu no mareme kũrĩa gathara-inĩ mabilioni maya nĩ tũkũmanyita na moko hihi mbia cianacenjia maũndũ ng'ang'a tainuka mbia ciana tuma andu mathake kiro na andu muthuri ni ukerorera ngucanio tondu ni njui area yaku ni area iyo ri ndio na ndi hau ni ukaingira no anyita ni ukaingira uguo utigirire tu ni weka atia wahota kuona tuhurite DRC Congo bao ithano tutwikite tondu mubira naguo wiragwo hudunda no meke andu acio mathi break ino ya dakika 15 marabatara o mathie monio seki unaona imeandikwa kana riri water break timu cio cingirora ona minister witu wa mathako ri